wanyitanira nani Fidelis Wanganga. Inoro Rushine. Shesheni hakuhe nawe. Hihi mwana waku ni arabatara kuona murigitani ungi wa murimu wa cerebral palsy, ndugetekere athinike makiria. Ni ukamutwara kliniki ya Aga Khan University Hospital na Nyuki tariki 7 mweri uyu kwambiriria thaa 3 cia rucini athurimwo. Hora 0737 000022. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Put multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na celebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki in Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCB license number PGA 0001082. Baba Doho, Dadora, Kariyobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugana mwetu Inoro ni kuomosie. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Dole de tira waku, iyo tare de wako.
simomoke ruo ile moke turarinde kudai koyanaga kiro tare yegukue tiga kuina magoro. Oh yes, kile sare ndio kuhe muthenya wa muthi tiga kuina magoro na hanini ni tondu Ngai ari hamwe nawe muno muno makiria ndenda gukumiria rucini no muthi ngumenyithie kire utari Ngai witu ni gukuhe kire wiriragiria Ngai witu ni gukuhe na ni harire gukorwo gikunengereria tiga kumakana tiga kuigua tokuru ni hinya tondu no kira rucini warigwo ru tondu gwakia ngorora nako ru tondu gwakia ugo na mathaa ni mo macio ni mathini ndo na rethi na cara ru ni yahetukia ndagika 13 14 ri riu ni ri ndeta uri ngorora nako tondu nginya na gia kuria hwaidi nona tiga kumaka Ngai witu ni atuganaga na rejo ni gukana ni gutugo nawe muthenya wa umuthi ni gukuririkana na njira magegania muno muthenya wa umuthi tondu ria kurakire kuria gwakio umuthi no kurakirire tigo gukia muthenya wa umuthi ni maundu maingi mega muno makiria Ngai witu gukunengereria na ni tondu ni aharirie gugwika maundu mega na nikio kuhe kanya kau angikono arauka rucini no umuthi na wigwa ina mihumo ya muoyo menya ni Ngai witu watuma wone muthenya wa umuthi na no kuga ati ena bata nawe muno muno makiria ena kaundu kamwanya muno makiria akuhariririe uguo rakimaka niki urakirwo ni hinya niki ndumenye Ngai witu ria mwanawe muno makiria Jehova Jireh tuguturadika ni Sami K ni muheani na uguo kiri uriririe ni gukunengereria ani kugarura misturire ya andu ni agaruraga misturire ya mundu tarari kindu mundu tarari ona ki agatwika muheani ya mundu tarari ona ki riu na tino ona kombaga no oraheagwo riu gatwika ningi niwe watwika muheani imagine maundu macenjagia uguo tondu wakwihoka Ngai tu na kumwirigirira maundu-ini mari mothe. Otherwise, good morning jitagura free mwenyewe Jeremiah Kibandi JK, karibu sana nigetha tukorwo tu hamwe nawe rucini rwa umuthi na kwitukira namba ya SMS ya 22989 nigukorwo ngikuona mwena ucio 22989 ndumira ndumiriri na nigukorwo ngicithoma thiini wa Facebook ndona tukuria online wathi mwena ucio ni ugutukuona nigutuona kuo na nigukorwo ngithoma ndumiriri icio ciothe ndirathi na mbere kuona tondu na nginya mundu togwage ni wa fair deal hadu ya gikomba already ni arahukite na by the way ni gwenda gukiruta mukana kuri andu aria manahuthira barabara ndari ugo tondu gikwendo na wage ni haha na ndi tondu nonire kaundu karahanekire mwena ucio wa gikomba andu magakorwo ati ihinde riri kwina muyuru wa mai mundu akaira mai ukona mai tario ni tu mai na ndina gakari ai mai wonire ku magitwara ngari ageciria tondu ndari ona na menyete haha ni hota ku ni ndihoi muno makiria ri agagiciria ati no akitukire we ndirorire mundu hau gacira kau gagikomba githi uguo na gikomba ndona ngari ndona ni weyo ni arathie na mundu ethinie uguo kwina maundu maingi muno makiria na ni njui Ngai witu ni gututeithia tutikae gukorwo ati breno turakihoyaga tukiugie nayo igituike ningi niwe gukirehe mwanangiko munene muno makiria no na gukihana uguo ithwe na ithwe ri twina wigiririki munene muno makiria wa gukimenyerera tika gwitwara gwatini anda kabora tu thaici kuria maraire ona kuria matagirio gukorwo magikoma ni tondu wake mundu ararora kona handu hathi ngatwarwo ni kiguo ri ya handu hanyinuke na tindu nyetha nyoneka ni ndakinya muci na ndikiguo kuriri ngakuo na kumbere ri kabandaririre kaborarire no kinye wi muoyo reke tuge na wigiririki wa kwemenyerera muno makiria mai ndukana maire ona wana mahana ate ona tari tondu niwe hau ni barabara niwe menya wende utikagire watigite he barabara no wakora hari ruyi ugeciria niwe nginya barabara yo nginya hari hako na irima ni hoi ugeciria ati no ukire we mai matire ru mai gutire kindu matangikuwa mai gutire kindu gwakore urwati munene muno makiria na kiugire Ngai ugire ndi hindi oneriku ngani na andu na mai ni tondu wakuona onake ni onire kama me maritu atia mai gutire kindu matangikuwa manginya nyumba ni mamomoraga uguo ri ni wega tumenyerere muno makiria tutigaye gwitwika ningi breno tunakihoyaga o ithuwe nyewe no ithuwe twetwarwo gwatini wa gukorwo tugikuona yo so ni ngwihoya andu aria marahuthira barabara aria manathie na aria marahuthira njira ria wahuthira kana ni andu thikana ni yake wimenyerere kwaura ri tiga kwenda kungengana na mai macio sawa no one twi tunini no tugutware gwatini munene muno makiria so twimenyerere muno makiria na nigetha tukihote gukorwo tukibona breno yake tugagikorwo uria twari
tugetara tugekora no uria twari ni sawa. Thank you muno mundu tugo wageni wa Fair Deal gera geithika muno makiria no gena ihinda rega no nyo geithiria Charity Magida wageni muno makiria Maina wa Maguru geithiria aikaria mwiki na mageithike muno makiria Maina wa Marex niguo nakinjira. Thank you Simon Wanyweke wa Nango geithika gwikure mwana wa Naivasha kuhana atia wanjira gwithayo. Thank you na no nyende unyandikire nayo kinjire 22989 kwetukana na SMS 22989 hii kwa nyubra ikinyite atia kwa nyuri kuhana atia ona Paul Mukurino wa M-Pesa kiaruta rajera watu wakuwe careful na maji in the roads and businesses in the business places yadu mamenyerere muno makiria farafara na kuria kwina mabiashara tigagithi twikanagiria mai ni sawa. Yes no kinyarikire unayo kijire hihi kuringana na uria urakira na Breno ri hana na kwa nyuri accurate no gikorwo gitwira hihi maundu mahana atia jambo makutano githika muno makiria Michael Jogu akivirigwinde na kuona mugo wa Bidan niko mitamboni. Thank you githiria mashabiki mothe de Mukurino wa Bobore mwana wa Kibathi Kagarari. Thank you gotho wathiru kendera kuona how are you yana kiki wa Kirigiti akiara huke wega rushini no muthi. Thank you Wabenu wa Matara morning JK to muno makiria. Thank you Mwalimu Kibitu wa muri u anaendelea kuona na njira kile kuria Alliance High School kuria Kiambu huko Kiambu ndiko kwena drama festival ni udo wa Buchana Junior School Gatundu North. Wow tomodithire ihinda rega na uhotani munene muno makiria kuria Alliance sawa. Mwalimu Kimiti ya ndugigene ihinda rega na Buchana Junior School magike wega sawa. Pano rwa ina wa Karatina geithika muno makiria na comrades witagwo Maina wa Maguru geithike muno makiria. JK Steve Gabo wa Kirengero rain throughout the night kurite kura muno wa Kirengero Subukia. Mzee Mwangi wa Jogo geishaga Shiroteto West geithika muno Tito wa Shai wa Marigiti dereva witagwo Makaveri Menaika gari yake ni hede malaria pira rushini no muthi. Thank you mugenda ihinda rega na muthige na muthenya murathime sawa na mukirime gukumio muthi dereva na ikangari yake Gituru kure muno wa Gituru Kadana ni kwega no akihara wa Kiganda ni gwaranjira gacoka wa Kiongo. Thank you na gakijira ni uragicakaya sister yakwitagwo Hana Mukamigithiji na rahurukire kumana na murimu wa kansa ngewitwa noririkana family yanyu muno makiria mukamuruke muthenya wa keri kimetwerekeire mweri 10 kuria Geteti igicagi kuria mwana wa Githunguri. Pole sana gacoka wa Kiongo ngewitwa muririkana muno makiria na hinde nire mugitigitwo ni ya sister Hana Mukami wa Githiji ngewitwa muririkana muno makiria. Nyina wa Jambi Mukinyae na nyina wa Foro Joro magenda ihinda rega na Ngugi wa Keigo Mattresses. Thank you Mwalimu PI geithika muno Mwalimu Joroge PI mvua non stop kundo kurite tukumugima Kigumo well presented mudu tagwo Charles wa Gas kuma mwana wa Kigumo Muranga. Thank you referee geithika muno makiria wa Kamano wa Kirere. Thank you muno makiria Joseph Gathu geithika muno mitambo-ini astoka hagaria rushini rwo muthi kuma kuria Gatito Nyeri. Thank you Kanyana wa Tiboro wa Kirisho County ndiko yaga muno makiria wa Furaji wa Marimari na Kegirigiri mitambo-ini muno makiria. Thank you so much George wa Zip. How are you my brother George wa Zip geithika muno makiria tago George Waime agena ihinda rega na wakajira may God protect our nation geyaririkane bururi uyu witu na tugitire kuma kuri maundu macio turakigwa maragithie na mbere mabura wa muthoni wa ujie Kirere geithika muno makiria uyu wetagwo John Kihiti. Saturday jega muno makiria kazi iko sawa mvua ndio mingi sana hapa Rongai na Ikuru. John Kihiti thank you Mugristo Original hamwe muno mitambo-ini kuma mwana wa Subukia. Thank you muno makirisho ni mwiri ndina thina mbere kuona na ogeterire guthi na mbere ukindumiro kijiraga hi kwa nyure kuhana na Breno uri aragithi na mbere na gukiura na nitwakiuga ni wega tukimenyerere tumenyerere muno makiria tugenda uhoro cio wa ukigia na wigiririki wa ukimenya ati ino ni mbura na ni mai na ni megukua wimenyerere muno makiria. Dinashana ndagika 22 indiria naciarirwo nangere kia kwimenya aciaria kwa manyonirie yotwike ngai wakwa kigwitikita rinda kuona kigutungatira na ngoro imwe umuthi ndokona ihoya rimwe naciakwirwo tura iguru riakwa umuthi ndoka nguthaithe ngai ndukanareke ngaconoka ndukana ndiganirie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndukana irio ngoro nĩ niĩ tondũ
kiriro giakwa andagire ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ ati wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũjathĩrĩrie mbara na mũthiro Ngai ndahoya ũgakorwo mĩario yao ũkamĩtua tũhũ yũmbũke nĩthirĩre rĩera-inĩ tĩkano nĩ ũtheri wa mũthenya kana andũ a kwĩnyitĩrĩra wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya ndũkana ndiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai we ndirĩ ngaĩra kana ndĩmũrutĩre magũyũka ndirĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ ati wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩrie na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we nowe wiki we nĩ wĩkĩraga nguraro ningĩ ũgacoka ũgacihonia ndũkana njĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana ona ũtonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe maithori ndanaũthaitha namo ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa ndũkana ndiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ ati wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndamwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia na niĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ ati wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie Baba Dogo, Gadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugana umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe.
twaranĩrie ihoya Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre tũweire rĩrĩa tũgambũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre tũweire rĩrĩa tũgambũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka nĩma maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra maingĩ mamo magatihia ngoro yakwa harĩ maithori makambia gũitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku ihoya Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre tũweire rĩrĩa tũgambũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre tũweire rĩrĩa tũgambũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanario igagũcokerera o ũguo tũhũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndarie na ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro ihoya Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre tũweire rĩrĩa tũgambũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre tũweire rĩrĩa tũgambũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka yes nĩma ihoya rĩrĩ twakũhoya mwathani tondũ atĩrĩrĩ rĩothe tũgakũhoya no gũtogeta nĩ ũgetĩka naguo nĩ twakũhoya ũgĩtũhe mũthenya mwega nĩ twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ ũtwĩke maũndũ mega na arĩa hinyĩrĩrĩku mũthenya wa ũmũthĩ reke mũthenya wa ũmũthĩ maine rwĩmbo rwa gũkorwo nĩ aririkane reke maine ũmũthĩ nĩ mũthenya wao wa mwanya mũno makĩria tondũ ũgire gũtirĩ kiugo na kĩmwe gĩaku gĩagũcokerera oro ũguo tũhũ ũgire nĩ ũririkanaga andũ arĩa othe marĩ gwĩtaga na kinyi na makũhoya nĩ ũrĩ maiguaga gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanario igagũcokerera o ũguo tũhũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndarie na ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro ihoya Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre tũweire rĩrĩa oya sire rĩothe tũrĩ gwĩtaga na twagũkaĩra twĩtheretie nĩ ũrĩ twĩtĩkaga
wa mathina mwana wa Njororoko Sekareri geitheka muno makiria Kariuki Mucuvi geitheka muno makiria Mucuvi wa Gathambia kire kio kuria kiri Nyaga heri mitambo-ini wega muno makiria GM Menge he mitambo-ini. Thank you so much Mama Jimo kuma mwana wa Imenti kwa Miru kutoka kule Miru huko kuko sawa kabisa. Geitheka nigeta tupendane wa kiadege Nyahururu na guko kurite Karithi Gakongo ya referee mvua imenyesha usiku wote. Purity from mwana wa Getua Babo Imani jitako jorogeka Maruiro Kiratina burane nyingi fiu mwakurumono makiria kuna mwana wa Kajiado ni mundu itago Kim Kurwe Roga Kajiado na kerajera huku imenyesha kunyesha sawa sawa. John Muthonga hakia matherigithu mutu muno makiria goku no bura Moni JK your show is forever top from Washira wa Salvid Kiabu Road. Aya horo akumundu itago Washira wa Salvid githika muno makiria. Asante sana thank you muno makiria gatudu no bura no kaifara gutikiri ina farafara itiragithika anyway kinome ara twiragwo ne ambunge na kana atongore itu matwiraga ni tugathondekerwo mbura matingithondeka thaa ici ona ngithi thaa ici megukwira riu thaa ici ri mbura gutiri fara ngithondekeka thaa ici na mbura ino na riu gikora atiriri turaikarite hinda riothe hindi ria gukutarare na mbura na gugakorwo kwina umu munene muno makiria na niguo mangirana na ihinda ria guthondeka no hindi ria riu yau na niguo magia na kaundu ga kwĩ handu ha kwĩhocia atitigane mbura uria urite ri ni tungia muthondekera anyway no turathi tugikihigaga tukiri uguo hatukainga kinini hivyo sana hata onda iragwo ni kagatia ni gimara nyongi ni gimaraga anyway ndamuhenio ni ari matuko ribire tugeterere ndondo tukiri kuraihu na maundu macio mothe no tugakimarora githimi ni tuhegwe gukorwo tugikiiga na getha tukirona mundu kuringana na wira wake uria akirutite atha station ndio na ni hindi thaa imwe tigarite ndeka 25 Inoro shesheni hakuhe nawe dikama nili bure kiurire gatheti ndine mwetu peke yake ria nginyire ndina gatheti ya the Saturday Standard niyo tukukorwo tukimurika rushini rwo muthe tukimenya maria mari thiini wa gatheti ino na area ikiri na uhoro munene muno makiria yandikite uhoro wigie emotional send off ugu ni kuga uhoro wake hamuno makiria uria gumeire aikari akuria Emuru wa Dikir ni ria manakiumagaragia mubunge wao Johana Ng'eno. Gatheti ino muthe imurikite uria kunare na kieha na maithori hindi ya thabari ya mwisho ya kumagaria mubunge uyu wa Emuru wa Dikir Johana Ng'eno na andu aria marakoretwo marikuo ni hamwe na anatake aria mamuthuire othe maruma marari kuothe na maragithie nigetha magakimugire horo na anakuire kumana na mutino wa ndege wa helicopter kana ndege ya helicopter kuria makuire hamwe na andu angi na manadikano na njira nene muno makiria na marakirikana gota maithe makakirikana gota ciana na ningi andu marahoketwo muno makiria gukorwo makihunia family ciao makirima andu hamwe na President William Ruto hamwe na bunge angi 98 marari ku mucio kana marari kuria thiini wa Narok County kumagaria mubunge ucio uria ririkanirio na njira mwanya muno ta mubunge utarari na guoya ona hanini na mubunge uratetagira muno makiria aikari agicigo giki giake kia Emuru wa Dikir na kiuga andu aingi muno ucio ni makoragwo mahinyiriirio na njira nene muno makiria ririkana cio ni Amerikanaga makorwo magikara thiini wa mutito wa mao na ria koretwo akitete muno makiria ni tondu undu uria makoragwo makihamurithio tandu matari kiene. Gatheti ni taririe horo cio kathatathini gakanana undu mwe na garetathi gakenda tukiri horo wigie Johana Ng'eno mubunge uyu aroikaine na ucamba na mundu urakoragwo akimenereria muno thirikari ino ni tondu wa maundu maria aronaga irekaga matarathi uria kwagirire kana ikoretwo igika na kona matireka uria kwagirire na ndarari na guoya hari gutetera andu ake na njira nene muno na muthenya wa ira makirima andu hamwe na President ni mareyumiritie gukimumagaria kuria Narok County na ona President uria urakoretwo akimenererio muno ni Ng'eno nyare kinyitie kuo na araria wega wake muno makiria na aria thutha wa aria maraheana wega wake na muno aikaria kuria Emuru Dikir ona ndeto ici ciothe ikihana guhoro wigie wega wake ni manatigirwo na kiake ingi muno tondu tongoria wake wa ucamba wa kumatetera na njira nene muno makiria riu manatigirwo makirigwo nu ngihota gukorwo akimatetera toria manakoretwo magiteterwo ni Johana Ng'eno
na president ni rogire mbunge cio ndare na guoya ona hanini hari gukorwa getha kihonia kia andu aria mahamurithirio mutito-ini wa Mao na uhoro wigi athami a mugunda wa Cheruget thiini wa Narok South na athami a Ngata Barikoi Moyoi na president aruga ni maiguithanitie na family ya Cheruget kugura mugunda ucio uria ukoragwo na ngucanio niguo kudina ndugamano iria ikoragwo ho uhoro-ini wa athami a Ngata Barikoi president araugire thirikari yake ni igite keheri mbeca ciringi kana ni igite keheri mbeca cia kugura eka 1,500 niguo kunina ndugamano iria icungagiririo na andu gukorwo makirwa mahinda kwa mahinda makirura mugunda uyu na arenanira mibango mingi ya waki wa barabara iria imwe igukorwo ikiuma kuria mwena wa Salga ithie nginya kuria Nyanza ni ya kilomita 190 na rauga ciringi milioni 720 ciho cia gwaka university thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Embu wa Dikir githitino ni hanite atongoria na hena horo wigi atongoria aria manari kuo na marakeana ndumiriri ciao na ndumiriri yakiri yakihamuro makiria ni ya mutumia wa Ng'eno na Inoi Ntutu urararirie muno ciugo ciake hamwe makiria na rauga uria muthuri wake arerutire muno makiria nigetha gutigirira ni atungata aikari aya a Embu wa Dikir aria makimuheire kura ni horo cio nugitaririo wothe karatathi-ini ga kana na undu na karatathi ga kenda ka uria kurakihanaga muthenya wa ira reke tuthi thiini wa karatathi ga Kenya hutie karatathi maneme thiini wa karatathi ga gatatu nigetha njoke hutie karatathi ga keri karatathi ga gatatu kaugite uhoro wigi ningethitio ni kiana uhoro wigi rugano rwa mwanake witagwo Joash Omoro anoikaine muno chata Janeko Gen Z ugo niyo koine kiginya kure wa TikTok na ira hena uhoro wa mwanake uyu anyitirwo migwate ihinda ria mathaa 12 ari Soweto guku muci wa Nairobi kuria mwena wa Embakasi Omoro uria umenagiriria muno thirikari kwitukira nenda-ini kana kwitukira kuria thiini wa online na udumwe thiini wa bunge la Mwananchi anyitirwo migwate akiuma harambe ya mathiko mweri uyu kwari muthenya wa gatatu kiumia giki na auga ngari muthemba wa Toyota Fielder yakire kirugama hakuhi nake kindu ta thaa 3 ugo akiinuka kuria auga arume eri maumire thiini wa ngari iyo na makimwikira macegera na agicoka agikio buti ya ngari iyo ugu niguo kiuga amari na macegera makiri maabitha a borithi na kumanagia na hau ndamenyire uria gwathire acokire gukora atetwo kure mwena wa Kitengera Omoro uyu oikaire muno kure thiini wa TikTok kuria aragia muno kumenereria thirikari na uhoro wigi maundu maria makoretwo makithie na mbere thiini wa bururi-ini uyu na undu mwene aragia kure thiini wa bunge la Mwananchi ikoragwo kure mwena wa Jacaranda Grounds guku muci wa Nairobi kana guku muci wa Nairobi Omoro ni njitaga baru muno mubunge wa Embakasi East Babu Owino na arekuira muno gitumi giake gukorwo agikio ngono kana akijitwo migwate ni tondu wa gukorwo akiri na thiritu hakwi muno makiria na Babu Owino anagicokiria Ngai ngatho muno tondu ni arekorire ari muoyo ona thengia gukorwo ati ni aratheca ngitwo na mucinga kiuga ni tondu ni arakigeria kuhungwo mahuri no arakiuga we ndari ndeto ona emwe arahotire kumahe tondu ona kendari kindu anamenyaga ni atia kurathie aragicokire gukorwo agiteanirio kure mwena wa Kitengera na ateirwo muthenya uyu ungi ni kuga thutha wa mathaa 12 niguo acokire guteo kure mwena wa Kitengera na ndari na thimo yake acokire gwita andu aria mambo monire tondu makiona mundu mutukanire aria mahitukaga acio nio makimwarire na makihota na akihota gukorwo makimuteithiriria nigetha ahote gukwaranaria na muru wa nyina uria wacokire agiuka na agikimuoya tukirira thiini wa karatathi ga keri ka ngathiti no ya The Saturday Standard radio horo wigi undu wa mwanya muno makiria na ngwicirio no undu mwana hanana na kaunda gweto horo wigi Janeko Gen Z tondu undu horo wigi itua ria igoti nirina ninire hinya wa borithi kunyita mundu ni undu wa kwandika maundu kuria nenda-ini igoti nirirakinyira handu rirona haha watho uyu urathie na mbere na guthingatithio nduraruta wira kana ti mwega ona hanini igoti ria gucokia cira riko ni reikari ni rinacokire guikanira kana reikarire thina rirona gicunji kia watho wa kuhurana na utumiri muru wa computer na waganu wa nenda-ini rigwetagwo Computer Misuse and Cyber Crimes Act
uria urehete urakana urahete borithi hinya mukiru wa kunyita mundu urekwirwo kuhuthira nenda guthukiria mundu ritwa ni marugire wothe ucio ndwitikirikite kana nduri na handu wina meri ona hanini. Hena mundu witagwo Harrison Nyende Mumia na gutwikaga no tongoragia andu aria matetikitie Ngai korwo atongoragia gikundi kia atheist aria matetikitie Ngai ni akoretwo na cira wa kwandika nenda-ini na muno agicabithia uhoro wigi President Ruto ahurukite na uhoro ucio ugicoka ugitabio na njira nene muno kuria thiini wa Facebook odumwe na Instagram na igoti riria kuria twarirwo rikiona ari na mahitia magwiko undu oi ni maheni no indi igoti ria appeal rigitongorio ni Judge Patrick Kiage, Angry Mucherure na Wilson Koril riraikara thi ninatuire itua riu ritiragiririo na hanini na riu niro rirahonokirie Mumia hamwe na andu angi manyititwo ni tondu wa gucabithia maundu nenda-ini kuri riraugire gicunji kia watho gitagwo section 22 na section 23 gia Computer Misuse and Cybercrime Act ya mwaka wa 2018 itiarumirire watho toria utarie uguo makauga jaji marugire ucio ni wa mugaru na watho wa gatiba. Abunge kurerekana ati mahuthirire na makigungia na wara na magikira tucunji tu twa watho hindi ya gucirira ndereti ya kuramata maundu ma nenda-ini. Section 22 yugite atiriri ni mugaru wa watho gucabithia undu wa maheni na ugathondeka kaundu ga kuonania tari uhoro wa ma. Section 23 nayo kauga ni mugaru wa watho gucabithia kumenereria kana kuhuthira computer guthukiria mundu uri ongiritwa. Jaji maraugire ona koro icunji icio cia watho irahuthira ciugo ngurani cieri irahario undu umwe tondu irario uhoro wa kuhenania na guthukiria uri ongiritwa ni witagwo defamation. Jaji marugire bunge ni mahitirie muno makiria ni kuruta watho utari na mwerekera on hanini na marawitire unguided missiles ugo ni kuga nitagwikia mugwe utari na kuria werekeirio na uguo marauga watho ucio kuringana na uguo hana no he mundu nginya utari na mahitia. Jaji cio marugire ginya mundu guthondeka kabisa ka mundu karonania undu muna ona korwo ndari na wa undu ucio ndagirirwo ni gukorwa kinyitwo tondu ni kuna watho wa wiyathi. Maundu mataririo wega muno makiria thiini wa ngatheti no na muno thiini wa karatathi kau gakeri ka uria wiciro cio uragitwirwo na waciro cio gakionania kuri andu aria makoragwo makihuthira nenda hakiri na kaundu kega muno wa ukionania riu matigicoka gukijitagwo oro uguo tondu mundu na agitigagira akiri na guoya wa atagukicabithia kaundu ndamenya kana ni magucoka magikone na maundu macio mothe ni magitaririo thiini wa ngatheti iyo. Thiini wa karatathi gakana kaheanite maundu maria marikuo karatwira Iran crisis throws Ruto's economy in turmoil as polls loom. Ugu ni kuga bara iria igumeire kuria Iran ni bara ikuhutia mu Kenya na njira nene muno makiria na makiria thiini wa economy no tukiri nawe ihinda-ini riri o riri mieri ni 18 itigarite nigetha tukinye githurano kia mwaka wa 2027 ririkana gakorwo kihandika mweri-ini wa kanana 2027 na Akenya ni magumeire ni megukorwo mari na kahinda karitu muno makiria tondu hindi no manathi na mbere na kuhinyiririka ni tondu wa economy no ndirathi na mbere uria kwagirire na uhoro wigie kuhinyiririo ni magoti thina nduri urathira na hanini na ruo urehetwo ni nduthuki iria atomo cierekeirio kuria bururi-ini wa Iran ni bururi wa America na Israel kuria riu ni marikite gukorwo makiuraga mutongoria wa bururi uyu witagwo Ayatollah Ali Khamenei na uguo na magithia na mbere na gwikanaria nduthuki tondu na Iran no maragithia na mbere na gwikia nduthuki cia kuria bwana wa Israel. Kenya ni meguthia na mbere na gwikora haceke-ini tondu thiini wa maundu maria makorwo makihandika hari mabururi maya ririkana ni turutithanagia biashara na mabururi maya mothe ni turutithanagia biashara na bururi wa Iran na undu na bururi wa Israel. Riu Kenya ikorete iri haceke tondu hari na indo iguthukaga na hari na indo iguthuka iria itomagwo kuria mabururi na muno bururi-ini wa Iran na bururi-ini wa Israel tondu thaici gutire ndege irathie na cio meri ni cenjetie ruti cia cio nigetha itikae gukorwo iri hateka-ini ndo iria thiaga kuria mwena wa Middle East na cio itirathie tondu gutikire ndege irathie mwena ucio na taru macani mamwigana wa ciringi bilioni 4 na milioni 226 ni kuratwika mahota gukorwo magithukanga tondu kwa hinda-ini riri gutire
kuri meri iragethie mwena ucio na macani marathiaga kuria bururi-ini wa Iran na riu bururi ucio wa Iran thaici kurathie na mbere kurahana ni bara na uguo gutire kindu kingithie hari na indo ingithiaga bururi-ini wa Iran ni ta nyama ni tutumaga mwena ucio na riu itiguthie na ondumwe na mahua ni mathiaga thiini wa bururi uyu na indo ingi cia horticulture ni ithiaga thiini wa bururi uyu wa Iran ni afata muno kuri bururi uyu witu wa Kenya tondu taru mwaka wa 2024 Kenya ni ahotire gukorwo igituma indo cia muigano wa ciringi bilioni 6 na milioni 800 kuri bururi ucio wa Iran. Ni kuri indo ningi tutumaga kuri bururi-ini wa Israel. Kenya ni tumaga indo cia muigano wa ciringi milioni 730 na turuma kenda. Icio ni indo iria itumagwo thiini wa bururi wa Israel. Na taru mwaka ucio urathirire tukirora indo iria tuhotete gukorwo tugituma andu na makoragwo magituma indo na muno tuture indo iria andu matumaga indo kuma kuria mwena wa Middle East ni hutie muno na tu Saudi Arabia ni bururi umwe wa uri ogumeirwo ni maundu maya tondu gukiri gutikire kundu gutire iragithie mwena ucio na gutire indo iragioka kuma na mwena ucio andu na makoragwo bururi ucio wa Saudi Arabia ni mahotete gukorwo matumite mwaka ucio nathirire mahotete gukorwo magituma ciringi bilioni 39 na indo iria turutaga na ithuĩ tondu tukigeraga indo thiini wa bururi maya bururi wa Iran na undu na bururi wa Israel indo icio ciatukanio ni tuhotaga gukorwo tukigira indo cia muigano wa ciringi bilioni 9 na milioni 100 icio rutha ici turaria nawe ruha maundu makiritio uguo gutiri ndukuramenyekana uria kuhana macio ni macani mamuigano wa ciringi bilioni 4 na milioni 340 riu ihana ta igukorwo igikohobana tondu gutiri kidege kana meri irathie thiini wa bururi ucio uguo gwetuika ataramu no maikia maikia kabiru ni marona tondu nginya ona maguta no tukigiraga thiini wa bururi uyu na mabururi-ini maya ma Middle East gwetuika gukiri no hotekeku ati kiumia twerekeire wa aria makira mataga uhoro wigie bei ya maguta guku bururi-ini mahota gukorwo ni megukorwo makiongerera bei ya maguta macio uguo kuri na hotekeku Kenya ni meguthie na mbere na kunyitia mucibika muno makiria ni tondu wa bara ici iragithie na mbere kuria bururi-ini wa Iran na ondumwe na bururi wa Israel magikaniria nduthuki na bururi wa America macio ni mamwe maria mari thiini wa gatheti-ini ndakumurikira muthenya wa muthi na murika gatheti ino ya Standard ya Saturday Standard na no wega ndakione wengi ni ngukwira ona ndanyita ya Nation ona ya nginyira ni nginya ngetia ndakumenyithia namo maria mari thiini wa gatheti-ini yo no kwa hindini riri uguo niguo gugitarie na nitukioka mundu nimegukiagira bara ino nagithie na mbere nitukioka ndigugithikinya handu kinye mwisho tondu nayo nigitumite bururi witu naguo gikorwo naguo kiri haritikaini nene muno makiria ya maundu macio utwakeigua thaici ndona ni hindi tigaritie ndagika kenda tu nigetha ciihande thaa imwe ndira kurora maria Fidelis Wang'ang'a tondu njui ni anatuhariria maundu ona ciihanda thaa imwe nigetha wonoka akorwo agitumenyithia nigetha tukimenye maria makirikuo muthenya wa umuthi na hamwe na maria aratuhaririria maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Yes, Fidelis ni roka twire mbura nene gutiga uthukangia na kuhotomia mibango ya kana mihango ya ukui utuku mugima guku muci wa Nairobi. Kenya kuruta thirikari mahitia ndikwaga mitaratara miega ya kung'ethanira na mogwati na neguka twire family imwe mwena wa Thigio na manatavaniria igongona ria muhiano ria mathiko ma mwanake wao uria wakuire bara-ini kuria bururi-ini wa Russia. Nituko tukiuga macio na mangi maingi thakaida gatari kuri na Fidelis Wang'ang'a. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Ni urabatara ngombo cia gukuria na gutwarithia biashara yaku na mbere. Amukira MSME Loan kuma Cooperative Bank uhote gucokia stoko yaku na ihenya ona gukuria biashara yaku. Muhuri wa biashara ndukendie kindu hatari, yurie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Mwadhani wakwa jaka ni yatawa tumitwa thutha
Setego Samikei ariboreta kwa jakanaria mwathani wakwa jakanaria ta watondu ni manu turahoya mwathani atwakanaria ta watondu he agikorwo niguo kurikara akadego mundu megukoro mahana na tukirire mwathani atwakanaria ta watondu dumeri tutongoretie ni na muno makiria na tumetwo thutha no tho nyingi no icurugubire no iturumirire renda kuona tugithinekana no ni tendo tukoka Ngai na twende gukora mwana aithwe twamwitane gutuigua na tumuhoye muno reke ngwire no ukene muno hiyo kena tabara yo ta kurutara ku thi tondu ikore hu muno makire ni mairo maingi nyingi mairo ngiri kuma na hari ori we no korona no komaga uguo no gakoma wega no karikia tondu raigwa ringi bare ndiri handu rakahutia no reke ngwire kaida gatari kure hu tugo twatho magatheti ne muthenya umuthi ni wahota gukorwo ni gukuigua ni ukaigua na ni ukaigua baithia na tiati ni ukaigua undu ucio tondu no nginya ri tuhutia ne wanaigua mabururi macio na no igwa ku no kwetugiragira indo gwetugiraga indo ni kwetugutwaraga indo riu kigwite macani maku tugaga matira kiona muguri ugicoka ukiuge bona thiga kure hana atia angiko kinyite hau bona thiga kure hana atia uguo kungia ukorwo gutire ndondo wa guthaitirwo na ihenya indo ciri guthuka irathuka angikorwo gutire ndondo guthaitirwo na ihenya thirikari kana mathirikari icio cikiri kwitigo kiguithania na makiria mafundu macio matigo kiguithania bara yegithire ni kuga indo icio ni gwiri gitwika cia gwithuka tondu nona no gwikigwa ikigitwo na ciahota gukinya handu cikia gukigika ona ngiga kindu muno ni guthuka githukaga ni tukioka ni gukiagira uguo kimenye bana no ikuhutie na ni rigatuhutia ino ena yakora ikuraihu ni tukihoya wiguano na andu magakigena horo cio gukiaraniria ni sawa sawa regire Trump akiuga ni afatie gukorwo akimenya no gukorwo na afatie rugire ni afatie gukorwo ari umwe wari megutwa itua no gukorwo gitongoria bururi wa Iran riu wanakinya hau na gukure Iran marauga oneo mekumenya no megukorwo magikatia megukorwo akioya matamu ma utongoria bururi ucio wanakinya hau riu tugakihoya Ngai witu gitume gukigie na kindu gitagwo wiguano. Thank you so much na mundu witagwo Kamwanya Njogu Githika giana ihinda riega Kamwanya Njogu kama kutoka Njogu Githika muno my brother classmate Githika muno makiria Matha wa Mbogo thank you Matha magathiti wega asante sana Matha wa Mbogo Githika muno makiria uri okuria PAG kuri mwena Nyeri geithania mwena ucio kavoro adani ndakuona muramuri tosha JK Innocent Fidelis sana etagwo Wandura ni ageithia Fidelis muno makiria San Nixon Buru wa Ndugire etagwo San Nixon Buru wa Ndugire kuma mwena wa Kidaruma ni mabara ndene mwago it is true ndene mwago Chairman Tito Muthe geithika muno wikura mwena wa Gitambushi asante sana Baba Jao geithika muno makiria Rimuru Dani kabisa Geto Jenga kana Geto Jenga Kajeri Wanyakyugi Junior geithika muno makiria Wanyakyugi Junior kohana atia kuria mukirutaga akuria athosi kuria mwena wa OTC geithika muno makiria sawa sawa na amatumite ndumiriri nyothe akina Dr. Hook geithika inyothe riu tuthie mweko nigetha tuigue maria Fidelis Wang'ang'a atuhariria na maria mari thiini wa metha-ini itu ya mohoro na nigetha twakirikane na Fidelis tuguka haha ndagika cigana na nigetha coka ndingi tunyitane na Zakari Wadaro na nigetha nake tukimenye uria kihariria maundu maria kiri namo muthenya wa umuthi Saturday no njega. Good morning dijitagwa free mwenyewe Jeremiah Kibandi JK good morning. Inoro Mogene Montare Miromo kenda na nyanyaga turumo kenda Miromo kenda na nyanyaga turumo kenda Agaria na godere tamuselere Inoro Osiewa beori Inoro no tuaja tuyo Orikeria na koyoria no kwa Inoro Osiewa beori Inoro no tuaja tuyo Shua na gokera no kwa
Inoro Roshine. Mbura nene gutiga uthukangia na kuhutomia mihango yo kuyutuku mugima guku mucii wa Nairobi. Akenya kuruta thirikari mahitia ni kwaga mitaratara miega ya kung'ethanira na mogwati na family mwena wa Thigio Ndeia gutabania igongona muhiano ria mathiko ma mwanake wao uria wakwireire bara-ini bururi-ini wa Russia. Maina menurite muno haha Riverside andu matihota gukira nginya ngari ni kwamite haha mai-ini ni maroria ona rikono mone uteithio uria mangihota kuruga mukiro uria ungi wa guthii kule mwena wa Ngara. Maji iliingia ndani, gari zangu kaziba maji. I mean, there was a lot of damage done yesterday. Thirikari nini na thirikari nene hatiri undu mehaririirie kung'ethanira na mogwati maria mang'etheire muingi iguru rigie mbura ino nene irathii na mbere na kura. Tutigocoka tugutura tunanagio andu a mawaru riu turi handaga waru hanini, avocado hanini, apple hanini, kila kingi hanini, nigetha giki giathuka tukendia giki. It is the first time stima zimepotea for 3 consecutive days. Amukira gethi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ni Jumamothi tariki 7 mweri uyu wa 3 na mwihoko wakwa ni ati ni warahukite thayu. Tetekeria ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie ithaini riri ria thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Tukwambiriria guku mucii wa Nairobi kuria magana ma a Kenya maraire mabarabara-ini kurumirira mbura nene iria iraire ikiura na gucungirira mwaraho wa mai. Mbura ino iria irambiriirie mathaa-ini ma thaa 11 hwa-ini irarahire mabarabara-ini manene matura-ini ngurani na kuhotomia mihango ya ukui kaimana. Ngari nyingi irakwamire mabarabara-ini, athii amwe makihonoka ciarera gukuo ni kiguo kia mai macio. Na riu aria mekorire thina-ini uyu ni mokiriire utongoria wa guku mucii wa Nairobi makiuga matikoretwo mekiriire mibango ya gutura mitaro ya kumithiria kiguo riria kwaura. Na riboti ya ruhonge rwa urathi wa riera yugite mbura ino ni tanyitwo guthii na mbere umuthi kaunti-ini cia Nairobi, Kiambu, Kajiado na Machakos. Mwandiki witu Sam Njuguna araire akirumanirira na ndeto ino. Akwezi pitika. Mbura nene iria irambiriirie kuura guku mucii wa Nairobi mathaa-ini ma thaa 11 hwai wa ira iracungiriirie hathara na mwanangiko wa indo cia makiri ma mbeca. Ni mbura iracungiriirie mwaraho wa mai o kuma barabara-ini itiganite nginyagia matura-ini ngurani guku Nairobi, mihango ya ukui igitharara utuku mugima. Habari kwa makwa jitagwo Sakaria Banyawa Mwangi, kiamani wa Starehe location village road na nyumba 10 mwena wa Riverside ukiruga mwena uria wa kuria Kariako Ngara. Mai ni mehurite muno haha Riverside, andu matihota gukira nginya ngari ni kwamite haha mai-ini, andu marakinya haha magacoka na thutha. Koguo aikari aitura riri ria CBD Nairobi mwena wa Riverside ni maroria ona rikono mone uteithio uria mangihota kuruga mukiro uria ungi wa guthii kule mwena wa Ngara. Barabara-ini ya Uhuru Highway mwena wa T-Mall, barabara-ini ya Raila Odinga, muthiururuko wa Kariako, barabara ya Thika Road, oro undu mwena wa Yaya gatagati-ini ka matura mangi. Athii aria marari ngari-ini o kuma bathi-ini nene cia ukui wa muingi o gwata ngari-ini nini maracungiriirio gwitharira ndirica-ini na kurika kiguo-ini kiu magetha mwigitio thutha wa ngari icio kuiyurwo ni mai maria mekwarahite barabara-ini ici. Ona riingiriro-ini ria Nairobi ria Riverside hamwe na gituriro kia ngari kia Grogoni maundu matiuma ngurani thutha wa rũĩ rwa Nairobi kuiyũra na kuna muingi ukirorera mitoka oro undu umwe na indo ingi igithererio ni mai maya. Daraca ino ya Riverside ungihota gukira o daraca tayari ni humbike ni mai. Ngari iria cigukoretwo cikigeria kuhituka nicio cikorirwo ni muhiro wa mai na ciatuka cia gukwama gatagati wa mai kana iguru wa daraca. Shida nayo ilikuwa imebebwa ikakwama juu kulikuwa na chuma.
Guy, ile filter ndio iko na watu guys. Hiyo. Thina uyu ti mugeni guku mucii wa Nairobi amuri othe kwaura mwaraho uyu niguo ugumagira mucii uyu mwaka wa 2024. Gavana wa kaunti ino Johnson Sakaja nieranire gutigirira ni ahitana na thina uyu kaimana, no akionekana gutiri giake kiri mwerekera-ini wa kuhinga. Na kawaida Nairobi ikinyesha kidogo tu kuna mafuriko. Mwaka huu kwa sababu ya Green Army, hawa mavijana wetu ambao kila eneo la Nairobi wanafungua mitaro. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Ni ngatho muno Sam. Na thirikari nene na thirikari cia matura ni ithiete na mbere na kumurikwo ni undu wa mwihariririe wacio wa kung'ethanira na mogwati ta mambura ya muniko iria ithiete na mbere na kugumira icigo itiganite cia bururi na gucungirira mwanangiko munene. Akenya aria maranirie na metha itu ya mohoro maugite thirikari ici cieri ithiete na mbere na gwika maundu o ta mutugo o riri cikuranite wega matura maria makoretwo makiofanirio ni kiguo ende gutire makinya maratacukia ta maguthondeka mitaro ya gute mai macio ma kiguo. Nake mwandiki Itwero wa Mwangi agituhinyiria ici. Mbura ya muniko ni thiete na mbere na gucungiriria mwanangiko munene matura-ini matiganite ari hamwe na mucii munene wa Nairobi. Riu Akenya magikirira nganja wihaririria wa thirikari nene na cia matura wa kuhitana na mogwati ta maya. Reke njuge thirikari nini na thirikari nene hatiri undu mehariririe kung'ethanira na mogwati maria mang'etheire muingi iguru rigie mbura ino nene irathie na mbere na kura. Ni kuona ati floods cigikuna ni cingihite muno na urakora ati okuria gwa floodite miaka tairi mithiru mwaka nginya wa last year hindi ya mbura nene no gukura flood tha ici. Koguo ni maramenya thina hari uri no mekite zero hati undu onori kumekite wa gutigirira ati gutina flood ringi. Magwite ona thengi ya igina cia kuhitana na mogwati iria cikoragwo cikiumbwo citimenyekanaga uri cicoka gutumika ona ari kwaciriria ikiro cia kuria kuhobaniririo ni muyoro ona matuika. Reke njuge thirikari cia matura na thirikari nene ni haririirie tondu mbeca cia emergency ni ikoragwo citengetwo in every budget. Gutiri mbeca kana gutiri budget ya kigena kia emergency services na muno hindi ria kumira matuika hindi ria kwage na miyoro na mbeca icio ni ikoragwo cigitwo in every budget cia thirikari cia matura na thirikari nene. The only thing that is there ni mutumirire wa mbeca icio tondu priorities cia thirikari ici citu ri cikoragwo ci upside down. Thirikari cia riu cikiuru cikorwo na uigiriki amwe titumaya makoretwo magicokera mahinda kwa mahinda. Taru gituiria uku kaunti-ini ya Kiambu ri kundu kuingi kuihuire miyoro wathie na guku Gatundu atumia ni mambiriirie kurira wathie Juja andu ni mambiriirie kurira kuria ali Juja ndaigua ndomo na ni mambitie guthama matirarara kuria mamenyerete. Thirikari no ikorwo citegete mbeca ici no mutumirire wa mbeca icio hana atia mbeca ici cokai guthie marima mao cia gutumika na njira iria yagirire. Aiko ni maundu ma landslides ni maramenya kuria gukorwo gwi prone muno na landslides no gutiri undu mekite kiria mekaga kana undu wa bata munene uria mekaga no kuga ni matenga mbeca no ona hena kigina kiu kia disaster management ukoraga gutiri handu kia huthika na gutiri maticokagia ciuria cia te mbeca icio ri cia huthika na njira hana atia. Ishesheni hakuhi na Inoro FM kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro shesheni hakuhi nawe. Tukiamba gutigana na icio riu na ni ati family imwe itura-ini ria Thigio Ndeia kaunti-ini ya Kiambu ni matafanitie mathiko muhiano ma mwana wao wakwiriire bara-ini gatagati-ini ga bururi wa Russia na Ukraine. James Kamau Ndung'u athiete gwetha mieremano nja ya bururi no magicoka kumenyithio ni umwe wa aria makwiriire bara-ini iyo. Mwiri wake nduigana kuonekana. Riu family no igitabania igongona ria kuhoria mishumaa 33 iria irugamirire miaka iria arari nayo. Charles Gikuga Kariuki ari na ici cia kieha. Nikieha maithori na meciria maingi igongona-ini ria muhiano ria mathiko aciari na andu a itura ria Boroti Thigio Ndeia makiririkana na kumagaria James Kamau Ndung'u uria ne umwe wa Kenya aria mathire gwetha mieremano no magikora mbutu-ini ya Itaracia aumite Kenya guthie gwetha uboco. Igongona riri rigitafanio ona matari na mwiri wa Kamau. Later he received employment in Russia. It was there that he passed away during the Russia-Ukraine war.
He passed on at the age of 33 years. Jane Wanjiku ni mutumia wa Kamau uria utigitwo akirera mwana wao wa kairetu. Ithe atungitwo ni mutino ari nja wa bururi, erigireire gugacoka guku bururi-ini na utonga uria uthiaga gwethwo. Anaendelea kutafuta mtoto wake. Hana Wambui nĩ nyina wa Kamau ũrĩa hamwe na angĩ marakũmithia thirikari na oho maagenti arĩa mahenagĩrĩria ayuthi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo marĩ na thĩna wa wagi wa wĩra na gũcoka kuoya kamweke ga gwĩtongia nĩ thĩna wao. Acio nĩ andũ ina kĩhoto. Kamau, Kamau. And ukiingia kwa hizo WhatsApp group ndio utajua watu hupitia mambo magumu, wananyamaza kwa sababu mtu anataka anajiuliza nikirudi kwetu society itaona nilia nini, sijanunua plot, sijui gari, sijui nini. Ithe wa Kamau akiuga harĩ bata thirikari kugathika watho wa kuhotithia aria matungitwo nĩ mutino marĩ imatha-inĩ nja wa bũrũri kũrĩhwo hathara kana kũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari ya Russia ĩrĩa a Kenya aya makoretwo makĩrũĩrĩra ona matarĩ a mbũtũ ya ita. Moneire mitino kuu ni menyore gwĩka nao ĩmateithie macoke gũkũ bũrũri-inĩ na makĩrĩhe tondũ marĩ wĩra. Family ino matafanĩtie igongona rĩa mũhiano rĩa mathiko kũrĩa mahoretie mĩcumaa 33 ĩrĩa gũkũngũĩra ũtũro wa Kamau na ĩrĩ njĩra ya kũhoreria ngoro ciao, kuona family ino one magĩire na mũnyaka wa kũmamenyithia gĩkuũ kĩa mwendwa wao no mwĩrĩ ndũigana kuoneka. Ndakugira ũhoro Kamau. Oh my God. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Thigio Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inooro rũcinĩ. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩtanyĩtwo kũgunĩka na thukuru wa mbere wa wĩruti wa kothi cia ũrigitani. Tabarĩra ĩno ya makĩria ma mũigana wa ciringi 500 ĩrakwo mwena wa Kĩrũgũya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Nĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio nyitanĩri-inĩ wa thirikari nene, kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF ya Kirinyaga ya gatagatĩ na thirikari ya kaunti ĩrĩa ĩheanĩte mũgũnda, na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Injinia Gacoki Gĩtarĩ augĩte thutha wa thukuru ũcio kũrĩka nĩ makambĩka tabarĩra ingĩ ta icio mĩena ya Gĩcũgũ na Kemri Mwea. Nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ũrahinyia ici. Supervisor on site KMTC so far tuthiĩte wega biũ. Twina work program ya 32 weeks of which nitutwaranĩte nayo wega. Nĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtwarithia mwako wa KMTC mwena wa Kĩrũgũya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, na ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ KMTC ya mbere kaunti ya Kirinyaga, na ĩrĩa ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩbũthĩra ciringi mirioni 565. The total cost ya project ĩno yarĩ mirioni 565 million. Koguo ingĩgoka ĩthire biũ no tũkauga tũtireterera ĩthire biũ. Ithuĩ tũrenda kwamba gũkorwo na ciana citũ ikĩthomera gũkũ nĩgetha kinya andũ a biacara gũkũ Kĩrũgũya mabote gwaka hostels. Tũrenda nakuo gũkũre nĩ ũramenya tũrenda KUTUS na Kĩrũgũya inyitane. Kũringana na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, cukuru wa ũrigitani ũgũkorwo ũkĩhingũra kaunti ya Kirinyaga na njĩra nene. Contract ĩrĩa twarĩ nayo ta wabici ndero yarĩ ya wiki yarĩ ta mwaka mũgima 52 weeks. But contractor marani confirmera nĩ megũtinia nĩ ũndũ ũrĩa mekĩrĩte labor force njega, nĩ megũtinia kavinda kau na mĩthenya ta 20 ĩtigane ta 32. Nĩ megũkorwo makĩbeana handover ya project ĩno, na ona magĩkaga handover nĩ ũndũ no tũreka kinya dormitories through the ministry ya housing. Ngũrecommend kwĩ andũ maraneana contract ĩno na nĩ tũkwaria na kinya na ma directors gũtirĩ bata wa kũne mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ aya nĩo familia na ground ĩno nĩo moĩ na nĩ tũrona nĩ mararuta wĩra
makoro magiaka hostel. Mwako nurathi na mbere bakuve na thibitari nene ya Kirugya ni ngwataniro ya thirikari ne bamwe na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuri thirikari ya kaunti ya Kirinyaga irutete mugunda guku mwako ugithi na mbere ugakorwo ukiandika peu njithi kuma kaunti ya Kirinyaga. Ndikite ni aguko na agenia within that is Kagumo, huko Kutus na maneno ya Baricho, Karia. Richard Ngari, county serve by profession. Ni director wa public works Kirinyaga county. Nyondo wa mwambirio cio mwega twina kirigirwa ati maundu mangi mega ni meguka na mbere county no itu. Tuguru mitu na ciana citu itigatindage igithie county cio cinge gwikatia guthi guthoma na project icio cioka guku itethagia nginya andu makona mawira na onda gu supply indo ta irio na ki. Ngirivotri ni FM kuma Kirugya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Tukurekereria mwena wa gicua-ini kuria gicunji kia ikari a Mombasa matetete ni kiria marauga ni thina wa hinya wa thitima gukorwo ukiura mahinda kwa mahinda tauni-ini ya Mombasa. Aikari amaugite thengia gutwara mateta mao kuri kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power gutire ikinyo na rimwe yoete gukoretwo na thina wa kura gwa thitima kaunti-ini iyo kwa kahinda ga ciumia igiri. Riu ni Francis Madi murikite makaya mao gikaro-ini na ndikia mohoro mwena wa Makadara Grounds tauni-ini ya Mombasa. Ateteri ihoto cia umundu hamwe na gicunji kia ikari ya Mombasa ni matetete ni kiria maroiga ni mathina ma thitima gukorwo ikiura guku kambuni ya thitima ya Kenya Power ikiaga guthikiriria kiriro kiao. Uyu ni Walid Sketi muteteri wa ihoto cia umundu. Tangu mwaka wa 2026 kuanza katikati ya Ramadhan, it is the first time stima zimepotea for 3 consecutive days. Why? Remember, KPLC, you have a duty to care. Sisi tunapolipa pesa kupata ule moto, ni jukumu lenu kuhakikisha wakaazi wanaweza kupata moto. We don't care whether you are going to get from the geothermal ama from generators. Maroiga mena kihoto gia kuheo utungata wa thitima makiuria kambuni ya Kenya Power ithikiririe kiriro kiao. Tunapolipa zile pesa ni lazima kupata ule moto, otherwise tuondoe hii monopoly ya KPLC kwa sababu hii ndio inathikirisha zile dharau ambazo tunazopata kila siku. Mathiete na mbere na gutetia minister wa hinya wa thitima guku bururi-ini niwe Opiyo Wandayi makiuga ni atiganiirie muingi wa gicua-ini. Mimi kwa majina naitwa Biambasa. Muhimu zaidi tukoko tutamtaka Opiyo Wandayi. Si baba anasema katika broad based government, basi tutamtaka Opiyo Wandayi. Maana haya mateso yote ni mlegeo kwa kuwa tuko katika broad based. Wengine wakwambia ya kuwa sisi hatuwezi kuja Mombasa. Uwezi kuja Mombasa kwani wewe ni minister wa nini? Wewe ni cabinet secretary wa nini wa Kenya nzima. Why don't you come to Mombasa? Twakutaka Opiyo Wandayi. Riu marenda thina uyu uroro na ihenya makiuga ni ukoretwo ikihinga kinene hari aikari. Kwambiriria mutho wa Jumatatu kiumia giki gukoretwo na thina wa hinya wa thitima kura thiini wa icigo nyingi thiini wa kaunti ya Mombasa. Tutakuja kutoa sisi ndani ofisi kila Ruto ankuweka hapo akutondekeza, basi ni yeye Ruto. Sisi tutaumia kiasi hichi na watu kwa mshahara sisi tutaumia. Hatakubali, not going to agree with this. Haitawezekana. Haiwezekani kabisa. Adini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa njitagwo Francis Madi. Na riboti iyo niyo gututirihira mohoro maitu maitha riri amukira mohoro mangi wona cihanda thaa 2 rucini njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini. Oh yes, thank you muno Fidelis Wang'ang'a. Good morning, good morning referee. How are you? Good morning. Good to see you. Na tuthomera wega mohoro. Ni ngatho. Na nginya mundu togwo gicana wa githuku akijira kuma Jorujo family ni akena muno makiria na gututhomera wega. Asante sana ona mwalimu na aftariri. Kuria Kirinyaga ri. Arajira nginyie ngeithi. Good. Ni umwe. Na mwalimu togoragia Muomboko dancers. Yes. Na mudirikana muno makiria. Yes. Riu ri thengio muno na hari mundu ndona wari hau na nigumariti haha. Ndona wega tukimakithiririe wega muno makiria Niguo. Uhoro wigi Breno ikuo. Breno iraura thaa ici ri andu ni marona tari okafuroro uguo niguo heka video kiho karathiruruka haria ngidendecire haria hetagwo gikomba ngari nirona fiu mai ni maihurire bara andu maihurite muono uria na muono uyu
no mundu akona atiriri no akiranie agakiuga kiranie akinya haria mai magagatagati mai magakiingiha ni ngari ona edito gwakinya ni mai ri ni agikone guaga meri mai ni makuaga meri ri na mirigo ri ikuite ma container no gakari gagakuaga ni ndirona ri gwati muno na ithuĩ tũrathi na mbere na kwĩreherera tondu ni twaraga wĩigĩrĩrĩki wa kumenya ati ni ugwati munene muno makiria gukirania bara hindi ona tigo guo nginya we mwenyewe guthi na maguru gukiuraga na makiri hindi ya kwenda muiyuru wa mai ndari ugo tondu kwina andu aingi muno tau kwina maraire nginya mai maraire bara nende kaborare bara no ukinye thayo tau mundu etagwo munga njira atiriri bita mundi kana etagwo munga bita yakorari hindi ari akoragwo guku intern okono uririkane kadeo iranjira ndi ndarara nyumba cia gendi no ni ararire umuthi no muthi ndarara ni tondu wa gukorwo na kiria aragire no horo cio gugitigira na kabatake tondu he mundu tukwaritie nake rucini araumite mwena wa Embu gwiciria araigirwo mundu uria aramukuite aramuigire outering barabara ya guthi na outering haria Thika Road kindu thaa 5 cio tuku ngioka wira thaa 11 ri ekunjiraga ndari arakinya na ni ha Eastlands tondu marathire ngari iria maraingirire ri irathire irakwa mabarabara mararemwo nginya ni kuma so ona kaba ucio urararirira tondu gutire mundu wi safe we ngari-ini nduri safe we maguru nduri safe na tariu hena riboti irarutirwo hwai ni ruhonge rwa urathi wa riera na irauga mbura ĩyo no ĩgũthiĩ na mbere nginya muthenya wa ũmũthĩ especially gũkũ kaunti-inĩ cia Nairobi igakĩgweta matũra ta Westlands, Dagoretti, Roysambu, Kibera, Embakasi, Kamũkũnji, Lang'ata na njĩra nguhĩ nĩ tuge Nairobi yothe haya kaunti ya Kiambu, Gatundu North na South, Thika, Juja, Ruiru, Limuru, Kikuyu, Gĩthũngũri ngũciria nĩ kaunti irigainie na Nairobi iria tuga nĩ metropolitan Kajiado County ona kuo no gũtanyĩtwo Machakos ũguo ũgwati ũrĩa ũrarĩ kuo hwai na ngũciria hwai andũ matirerĩgĩrĩire ũguo nĩ ũndũ ũramakorereire o rĩmwe hina tarĩu kũrĩ andũ marathiĩte already marumĩte mawĩra-inĩ mao marakorereirwo me taũni rĩu matirarĩ na gwa gũthiĩ no tarĩu tarĩa mararĩ wabici tarĩu nĩ nguonaga nginya ndũmĩrĩri iria arĩa mararutaga wĩra gũkũ gwitũ ũtukũ megũtũmaga amwe makauga marĩ o wabici thaa thita tani ngwĩciria atĩrĩrĩ niĩ nĩ Ngai tondu umenye ndutaga Friday matangatho ni ndirathoma matangatho hwai na ndarithome na njuki umuthi ndera munene wakwa ndiramura munene ikoguo tondu hindu ingĩ ndahinyĩrĩrĩkire ri hurukia Friday nigetha riu tanjira kone ndinokire ringioka no ningi haha kana gukorwo ringire kwagire ngi ni kwagire njira ni ndoka nginya barabara-inĩ icio ndakora hakuhĩ barabara ciothe kuma Thika Road kana nĩ ũkorire ngari kwamĩte harĩa Uhuru Highway gatagatĩ ka harĩa twetaga Museum Hill na roundabout ya University hau na hatiragereka mũndũ ũkinyaga hau ũgacoka na harĩa Boulevard ũkaũthiĩ ũguo na kĩnja Globe ũgacoka na University ũguo reke tuge hatirĩ handũ safe riu andũ makorwo na wĩmenyereri munene muno ũmũthĩ ũkiumĩra na especially riu tũraria ũhoro wa ta gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kũringana na riboti ĩyo ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera angĩkorwo to nginya ũthiĩ ona kaba ũtiga gũtinda ũkiumagara na angĩkorwo no nginya ũthiĩ handũ rĩ tamba ũtuĩrie ũmenyera haikaire tondũ nĩ gũkĩrĩ nginya na ndũmĩrĩri cirakĩrutwo nenda-inĩ ona ũngĩona no ũthiĩ rĩ no ũthiĩ no ona mbura yambĩrĩria rĩ ĩtĩkĩra kwĩyohora nĩguo haya athina wa andũ arĩa marathiĩ matatũ-inĩ rĩ nĩonire nginya ũrĩa maracomoka ngari andũ matatũ marathiĩ onao makang'ang'ana na maĩ macio ngari ĩgathiĩ ikahoreraga gatagatĩ wonage andũ magĩcomokera ndirica-inĩ nĩ ũgwati mũnene mũno gwakinya nĩ mbura rĩ ona ngari ũreketige ona we mwene wa mwene ngari ĩra mũndereba waku atĩrĩrĩ yaura rĩ tũmenye rĩu hathara ĩrĩa megũthiĩ nĩ nene mũno ngari ĩyo nĩ yagucia maĩ thaa ici tau ndakwĩra atĩrĩrĩ ngĩũka na gũkũ bara rĩ ngari ci mĩkĩra-inĩ
Unakora ngari gutire ngari etare etahingũrĩtwo bonnet nĩ irahorire ũguo nĩ irahorire nĩ iranyuire maĩ engine nĩ ingiririe maĩ ũnjĩre nĩ hathara ĩgũkorwo ihana atĩa no rĩ nginya ingĩ irakuo nginya nĩ maĩ ikomanagĩre ona kwĩrĩ irio ndĩrona kiongo gĩothe kĩ maĩ-inĩ yoete na gũkũ igũrũ hau ũgakĩhoya atĩ nderebarĩ kana ũrĩa ũrarĩ hau mbere rĩ nĩ arahotire kĩ gũgĩthara haya ũndũ ũngĩ ndĩrona naguo gũkorwo wĩho rĩ ndĩrahota na wana hĩndĩ ĩngĩ nĩ matangi ma maguta makona gũkũ thĩ mama maguta ma petrol maingĩ rĩu nĩ tũkĩmere atĩrĩrĩ maguta maingĩ na maĩ rĩ mũtigakehere mũtikahe andũ maguta macio tondũ maĩ marathi makĩhũra nginya petrol-inĩ na ũgagĩkora rĩngĩ kinya kũ marima-inĩ macio ma maguta rĩ maĩ nĩ maĩkĩrire atĩa na maingĩra rĩ o mũndũ no mbeca maragetha rĩ mwate gũkorwo no ũkame wĩkire atĩa ũgĩcoka gũkinya na hau ngari yaku nĩ eka atĩa nĩ yathũka na njĩra nguhĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhũga na gũikara na ndũgeterere we mwenyewe tacũkia makinya marĩa ũngĩhota gũtacũkia na nĩgetha ũgwati ndũgagũkore mbere kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarutĩtwo nĩ rũhonge rũrũ rwa ũrathi wa rĩera rĩ nĩ ya ihinda mbura ĩno nĩ ya ihinda ĩcoke stabilize nĩ gũcoka rĩu ũrĩa kwagĩrĩire kwoguo ona kaba ũcererwo gwĩka ũndũ gũkĩra ũkawĩka thutha-inĩ gũkĩra wage gũkinya ihinda rĩu rĩa gwĩka ũndũ ũcio imagine nĩwageithie mũno nĩ Kĩgoci wa Waimeri ona Dr. Kamau Lanet mwendia wa yai ndageithĩka mũno sawa thank you okay Rĩu wika shopping yaku kwa Jumia nĩ kũhũthĩtio makĩria amu ũrabatara o kũhũra thimũ tu ũreherwo shopping yaku nduka-inĩ ya Jumia ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ona kana download app ya Jumia angĩkorwo ndũngĩhota gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kuma kwa Jumia na thimũ yaku no ũcere ceceni-inĩ o yothe ĩrĩ hakuhĩ nawe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mĩena ya Nyĩrĩ, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a wĩtie kĩrĩa ũrabatara agents aitũ marĩ matũra-inĩ na nĩ meharĩrĩirie gũgũtungata etia kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ ũreherwo nginya nduka-inĩ ya Jumia ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe download app ya Jumia kana ũhũre 0711011011 Jumia for you the star tuko mtaa yako. Ugali kuiva kujua ni kuchuna mwiko. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa ndio ujue umepika sembe vile inafaa lazima uonje iliyokwama kwa mwiko. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Mũikari wa Nanyuki, thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital nĩ ũkũharĩrĩirie kiriniki nyũmba-inĩ ya Silver Plaza Nanyuki taũni tarĩki 7 mweri ũyũ nĩ ũgatwara mwana waku athũrimwo mũrimũ wa gĩbaba nĩ pediatric neurologist hũra 0737000022. Baba Dogo, Gadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugana umwetu Inoro nikuo muciĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe kabisa Inoro nikuo muciĩ thaa ĩmwe hena ndagĩka 28 thaa ĩmwe ya rũcinĩ hĩtũkĩte ndagĩka 28 good morning wĩrona gũ kahinda-inĩ rĩrĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Hagaria Saturday edition na nĩ ndĩratereba njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kibani JK kahinda gatarĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũkinyitana na Zakari wa Daro na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na arĩa twagĩtigĩire mũthenya wa Jumamothi hĩtũku na nĩ ngatho ndagwafa mũkondera kwenda kuma mũno wa Sagana asante sana na rĩu rĩ kengũmenyithie we mũikari wa kũrĩa mwena wa Nanyuki ndĩna ũhoro mwega wa mũikari wa Nanyuki wikari wa Nanyuki kengũhe kaũndũ gaka oro rĩu Baba Dogo, Gadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugana umwetu Inoro nikuo muciĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe
Yes, thank you so much gukuru hamwe na ithi muciini wa Tugino ta 9 FM. Ndakumenyithia we muikari wa Nanyuki ndi no horo mwega muno makirendera gukumenyithia. Na we muikari wa Nanyuki na matura mari marigicirie ne horo wa mwanya muno makiria we angikorwo we na mwana ukoretwo gumiirwo ni murimu wa kibaba akagumirwo ni cerebral palsy kana mwana we na thina wa meciria ma mutwe o ndumwe na meciria na nerves. Riu wina mweke mwega muthenya wa muthi wa kuona ndagitari uhigirire uhoro wigie mathina maya mothe na undumwe wina mweke wa guka nigetha wigue kinyi uhoro wigie thina wa mwana ucio waku ni witagwo second opinion. Ndagitari wa mwanya wa mathina ma mutwe ma ciana kuma Aga Khan University Hospital ena muthenya umwe tu wa kuheana utungata uyu na kuheanira haria Nanyuki town thiini wa kliniki yao iri ikoragwo haria Silver Plaza barabara-ini ya Kenyatta Highway kuma muthenya wa umuthi thaa 3 cia rucini ginya thaa 9 cia hwaini kuma thaa 3 cia rucini ginya thaa 9 cia hwaini. Na ni wega ubook appointment yaku muthenya wa umuthi na nigetha mwana waku akigie na urigitani uria arabatara na wone hakuhi na mucii. Uguo we muikari wa Nanyuki ni wenderariria mwena ucio na matura maria marigicirie ugiuke nigetha ukirehe mwana waku thiini wa haria Silver Plaza barabara-ini ya Kenyatta Highway nigetha ukigie na uhoro ucio mwana waku akigie na uhoro ucio ukorwo akirorwo ni ndagitari wina uhigiriru wa mathina ma mutwe na maundu mangi matiganite megi ciana maria mahutagia meciria o mutwe o ndumwe na nerves. Uguo ngorwo mwana waku na cerebral palsy na kibaba kana mathina macio mothe ndakwira ni wega ukimurehe haria aretwo Silver Plaza barabara-ini ya Kenyatta Highway. Hau niho makoragwo na kliniki ya Aga Khan University. Ndukae gwitikira ona hanini thina wa mwana waku uthie na mbere na kuneneha ni wega ugiuke nigetha akirorwo wega na gikorwo na kigera mwekesho ugithie thibitari ugakirorerwo mwana ucio no wega ugiuke nigetha ukirorwo ringi ni wetagwo second opinion nigetha ukihote gukorwo kimenya na kinyi fiu mwana uyu thina uria akiri naguo. Consultation fee ni ciringi 4,100. Consultation fee ni ciringi 4,100 na no ubuke kliniki na kuhura na beno 0737 000022 no koroke book kliniki yaku kwitukira namba 0737 000022 na ni kifugu igire na nigetha ukigena horocio au kanigetha mwana waku akirorwo na nigetha ukimenye fiu makiria ona hiyo uri ukoretwo ukimutwa na kuri ukoretwo ukimurigita kana horocio urigitani ucio ukoretwo akiemukira kana ni wa fiu kana ni guratuma kana ni gutuma fiu akahona. So wagithie ni ukugena mwekesho ukorwo kiaranaria na ndagitari wa mwanya uri ukiri na uhigiriru ucio wa ukirora mathina macio ma ciana makuma meciria horo wigie nerves na mutwe maundu macio mothe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Oh yes, station hindi thaa 1 ina ndagika 32 ni kuga thaa 2 atigere ndagika 28 na gwino muci wa Tugino ta 9 FM na ni hinda ringi riega nigetha tunyitanire na Zakari wa Ndaro na nigetha tukiigue maria atuhaririria muthenya wa umuthi na nigetha tukimenye hihi maundu maria tubati gukorwo tukimenya na nienda gugicokia mundu na mucii wega nigetha gakiguaga ti theru ni agikinya kuria kwagirire. Ukwenda guthakira rwimbo ruriku? Wendo nuri goro gwithabu endo nuri sama kuri uki endo na thasi atumire Jesu erute oke akwire kanitha endo nuri goro gwithabu endo nuri sama kuri uki wita kwendo igoro ando isama wisama utire mundu thuire kwendo onawe ni wendete kwendo onanie ni nyendete kwendo wendo wisama kuri uki wendo
Yes, ndio bora kabla makidini nito ni Zakari Wandaro. Wendo wisha mamono gukira uke. Nigwa kona rere wendeto igwa thayo wega muno makirio kaigwa gikeno. Ukaigwa gatongethia gukithagia kila mundu. Tondu akaigwa wendeto muno makiria. Itigirite ndagika 19 nigetha cihande thaa 2 na nigetha tucoke tunyitire na Zakari Wandaro. Ndenda kwamba kumenyithia we muikari wa kuria mwena wa Nanyuki ndo Nanyuki ndi no horo mwega muno makiria kuri inyui. Uyu na mwana hogomeirwo ni murimu wa kibaba cerebral palsy kana mwana wina thina wa meciria mutwe ondu mwena nerves. Riu wina mwekio muthe wa kuona ndagitari wina uhigiriru wa mathina maya mothe na wina mwekio wa guka niguo wigwe kinyi uhoro wigie thina uri ukoretwo na mwana waku na gikondu gigitite na kukiona ndagitari ni wega wagithikiriria ndagitari ucio no ya withikiriria ndagitari ungi nake uri kuga ni wetagwo second opinion nigetha ukigwe hihi uri akuragithie na mbere na mwana waku thina wake ukihana atia. Ndagitari wa mwanya wa mathina ma mutwe ma maciana kuma Aga Khan University Hospital na muthenyo umwe tu wa kuheana utungata uyu kuria Nanyuki Town thiini wa kliniki yao iria ri haria Silver Plaza barabara-ini ya Kenyatta Highway umuthi kuma thaa 3 cia rucini uguo turari horo wa ithaa ringi na ni nginya thaa 9 cia hwaini. Ni wega ubook appointment umuthi na mwana waku agie na urigitani uri arafatana na urigitani uyu ukira kwi muno makiria nawe we muikari wa Nanyuki. Ndukae gwitikira thina wa mwana waku uthie na mbere na kuneneha. Uguo ni wega wakiona dalili cia mwana waku kione dalili iria nacio cia mathina maria kiri na mundu kae kureka cigithie na mbere na kuongerereka. Consultation fee ni ciringi 400 consultation fee ni ciringi 400 na ubuke kliniki yaku kwitukira na beno 0737 000022 0737 000022 0737 000022 na nigetha mwana waku akihota gukorwo akirigitwo na njira iria yagirire. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, nĩ yakinya ihinda rĩngĩ thaa ici itigarĩtie ndagĩka 17 nĩgetha tũnyitane na Zakari wa Ndaro na nĩgetha tũkĩgĩa na ũhoro ũcio ũkĩaranĩria nake ndagĩtarĩ mũtungatĩri Zakari wa Ndaro ona no ndagĩtarĩ tondũ nĩ ũgĩthigitaga ngoro ona to ũguo actually andũ arĩa twĩkĩte counseling psychology kaingĩ rĩu woka thibitarĩ tondũ no ũngore tarĩu nĩ ngoretwo ngĩthiĩ attachment kũrĩa gwĩtagwo Rũthigĩtĩ dispensary rĩu namenya kũrĩa ũrangora kũndũ kwandĩkĩtwo doctor's office rĩu andũ moka manjĩtĩte ndagĩtarĩ nĩ mwana ndagĩtarĩ na kabuti ka white nĩ mokire ndagĩtarĩ tondũ na nĩkĩo twagwĩta haha tondũ kondũ nĩ ndagĩtarĩ rĩ tũtigĩ kwĩhokera mathĩna maitũ nĩguo na nĩkĩo tũkũheaga kanya kau tondũ wĩna ũhĩgĩrĩru wa ũndũ tondũ ndagĩtarĩ nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩre kaũndũ na kaũndũ kau nĩhotaga gũgatwarithia ũrĩa kwagĩrĩire na akahota gũkorwo agĩtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hallelujah. Thaa ici kwanyu kwĩ mbura? Niĩ ndĩ mwega na gwitũ mbura nĩ nene biũ nĩ nene na tondũ andũ me hau metagwo Kikuyu Water nĩ maregete gũtũconnectĩra maĩ kuma barabara yatua gũthondekwo rĩ rĩu tũranyua mambura matiamũthondekeire maĩ matiratũthondekera maĩ na rĩrĩa gwĩra ribari gũtirĩ kĩndũ kĩũruta andũ gũkorwo matarĩ aggressive na wĩra ũrĩa marutaga andũ a mĩcara mendagwo mĩcara andũ acio kumarĩra maĩ mate kuma November itu tũtirĩ tuona maĩ ma Kikuyu Water na no kũrega gũtũconnect wahũra thimũ kũu megwatagia atĩ nĩ mekire procurement ya mĩberethi na tũtirakĩnyua mĩberethi ithuĩ nĩ maĩ tũrenda inyuĩ mũtakĩnabatara kũmenya nĩ wekire procurement andũ acio a Kikuyu Water nĩ matũhĩtĩirie mũno kwaga gũtũhe maĩ tondũ na maĩ macio rĩ nĩmo marĩhagwo namo mĩcara ũmenye nĩ maĩ mendagia makarĩhwo mĩcara no rĩu ũcio nĩguo thĩna wa gũkorwo andũ amwe mendagwo mĩcara na matirenda kũruta wĩra metagwo andũ a Kikuyu Water rĩu tũrakĩnyua mambura na nĩ mega tondũ maraiyũra nginya maka overflow na matikĩrĩ mũndũ ũratũrĩhia nĩngũrĩa na Mĩrĩ Mũrĩgĩ okay Mĩrĩ Mũrĩgĩ ndangĩkĩrigwo nĩ mũndũ Mĩrĩ Mũrĩgĩ akorwo tiga atĩ ũcio twarĩtie nginya na CEO wao na nginya ona kenda rĩndũ hotete gwĩka maraigo nĩ manĩtwa procure mĩberethi ndĩrĩra deliver rĩu ithuĩ tũkũnyua delivery ya mĩberethi rĩu rĩ nĩ tũma mandĩra haha nĩ njũĩ nĩ megwĩka ũndũ mathina kuga no nĩ tũraconnect maĩ mangĩ metagwo Kidi Farmer Water to disconnect macio ma Kikuyu Water marus customers nĩguo andũ mekaga if people are not aggressive competition is all over matakĩrĩ Kenya Power atĩ noyo ikiendagia thitima so mwena alternative very good good anyway tici kũndehete gũkũ akorwo mũkĩrĩ na alternative mũtikĩrĩ na thĩna mũnene rĩu ribari kũhana atĩa wa mbere nĩ ngeithi nĩ ndaciamũkĩra he njamba ĩtagwo Njenga wa Sony Driving School nĩ mũĩ Njenga wa Sony Driving School mũthuri mwega mũno nĩ akoragwo shabiki witũ mũno tarĩu aratũigua Seattle aregete gũkoma atĩ nginya tũrĩkie kũrĩa America Seattle handũ hetagwo atĩa Seattle nĩ nene niĩ njũĩ Seattle nĩ nene wanjia kũnjũria gĩcagi atĩ ngwĩre Kayole ya Seattle na Gĩthũrai-rĩ by the way nĩ kũrĩ Wangigĩ nĩ kũrĩ Wangigĩ ndũria andũ acio atakoma ndahanda atakoma hau nĩ handũ Wangigĩ nĩ kũrĩ aya namenya andũ a Wangigĩ ingĩ-rĩ maikaraga hau takoma hetirwo Wangigĩ agĩtwo Wangigĩ ona kĩndũ njũĩ-rĩ he bishop witũ ũkoragwo kũrĩa Dallas wĩtagwo Professor Solomon Waigo Solomon Waigo nĩ arĩ mũgũnda kũu wĩtagwo Kinangop Farm Kinangop ngwĩra andũ aitũ rĩ methegeaga mũno makĩria he kana ĩtagwo Kinyanjui ĩtaga Kinyash Farm akorwo na Kinyash Farm ũcio wĩra wake rĩ arĩithagia mbũri agacoka mũthĩ nĩ Saturday mũthĩ cirĩ njaga agacoka andũ mokaga makĩgĩraga nĩgetha magacigia kĩ-inĩ mbeca-inĩ ngwĩra mathina magĩthondeka biacara na nĩtũkũmendithĩria ihinda rĩega rĩa marĩtwa bũrũri andũ rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgĩa kĩo kabisa he rwĩmbo rwakwa wĩrĩga gũthaka hau rwĩtagwo kũgĩa kĩo rwĩragwo kũgĩa kĩo nĩ kĩndũ kĩa bata mũndũ angĩkĩrĩra kĩo o harĩa hothe arĩ ũrĩa ũcio ũkaga wega mũno mũthuri wa my sister githĩ ndũkĩmũĩ nĩ ndĩmũĩ mũno Andrew Ngũgĩ Andrew Ngũgĩ akũgeithĩtie gũkũ mũno tũrenda fellowship Mondays ndio tuthiaga fellowship ĩtagwo Vessels tũkoragwo na Dorcas wa Smoothers
Dorcas was smooth as Rachel Jerry. Rachel Jerry no aigitagwo Concerned Brethren Fellowship. Kamurĩgia thĩa mumenyaga thĩa Rĩu nĩmenyaga mawatho na mĩtaratara yacio thĩ bari mundu akurari kuu nikuo rĩu maica makagĩrĩra ũgaikaranga ũgathiĩ gakurubu gaka mũkarĩanĩra kanyama ũgaikara ũgathiĩ gaka mũkaina nyĩmbo cia kũgoca mwathani ũkona mũtĩ mũrahurũka ũgathiĩ kĩgĩtagwo Golden Couples ũgathiĩ nakuo kũu ningĩ mũkagoca mwathani mũkaina mũkaria marĩa mangĩ mũtindũngi mũtigĩtie njĩraga andũ atĩrĩrĩ wakinya kuma mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ wa ritayari rĩu ti ihinda rĩa gwaka maburoti tondũ no ngĩkomba rũni wake apartment rĩ gũkũ ũtarĩ warĩkia kũrĩha wamwĩrorĩkia kũrĩha rũni rũrĩa ũrakombire rĩu wanjie kũrĩa maciaro rĩ wĩ rũgongo rĩu tũkĩraga andũ mĩaka ya thia rĩ start investing in yourself. Oh yes. Uka-invest na we mwene na ũgacoka uka-invest na kĩndũ twĩtaga social capital ũgatigagĩrĩra wĩna tũndũ tũu nĩ ũratonya na hau ũguo ngwatanĩro icio nona tũndũ tũu ũkĩmenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ wathimũra ũkĩenda kũmenya wathimũra nĩkĩ kana nĩ karũkũngũ rĩu tũndũ tũu twa mĩthemba ĩyo we mwene tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ investiire maũndũ maingĩ mũno. Rĩu nĩtwakĩrĩ na mũthuri wa my sister kũu nĩho ngũdraivaga na nĩ akĩnjĩria nĩ akenirio mũno nĩwe mũthenya wa Saturday nĩkĩ ndekire atĩ nĩ twatwaranire wega mũno rĩu ngĩkĩmwĩra ndũkoragwo wĩ mũru ciamani mwega na twarĩ na Paul K nĩ ũkĩrigwo nĩwe Deacon Deacon James Rokithio James Rokithio ni James Mutukana yes na mũhunjia witũ wa kanitha wa mũhunjia wenu wa kanitha wa Indi tũkorwo tũthiĩte ithuĩ nginya DRC Nagĩthĩ ũkĩnya nĩ nyina wa Karite mamu wa Karite nĩ akũgeithia mũno makĩria Karite no atiga ai nĩ katiga na Karite nĩ Karite na no ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo White Smiles Dental nĩ akũgeithia mũno makĩria na Regina wa White Smiles Dental ndĩna igego rĩratura kabisa nĩ gũkwĩra harĩa ũgũthiĩ kũmuona nĩ njamba njega mũno makĩria nĩkane Juja koragwo harĩa Juja na no ageithio nginya nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Joram Mboro kuma mwena ũrĩa wa Kagwe na Regina Wanderi ndakwĩra nĩ akũgeithia mũno Regina Wanderi mutarani tanie ũmũthĩ hihi arathiĩ gũtarana kũ ndinamenya harĩa agĩthiĩte Elder John Kimani ni twamwĩtaga Kim Video yes etagwo mũrũ wa Wanjiru etagwo mũrũ wa Wanjiru kana mũrũ wa Ng'ang'a no rĩu mũno endete gwĩtwo mũrũ wa Wanjiru good tondũ nĩ wakĩmenya nĩguo agĩkũyũ tũgĩthiaga he kana etagwo Olivia Mwangi ingĩenda kũmũgeithia rĩ no kũhĩtane mũno Olivia Mwangi nĩ akũgeithia mũno nĩ atĩra nĩ atũthikĩrĩria na Kamau Casten na Swaga na Warea Mũkũrinũ na Ndagĩtarĩ Paul Kivisho Kamau Karito othe marathiĩ na mbere na Simon Ben Simon Ben mũkahĩrĩga sio nĩ akũrinũ arĩa harĩ airĩtu mainaga a Maathai metagwo Ma Girls maproducetwo nĩ Kasanga rĩu rĩ mona mũndũ mũtũre matũ rĩ mokire makenereire Simon Ben soba mũkahĩrĩga ni mrata wakwa na nĩ wakine wakwa mena etagwo atĩa kadeno ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ oinĩte citari gĩthuri Ole Naingop Luko Leon Ole Naingop na Nyaga Nyash DJ Nyash tiganya nĩ arigana rĩtwa rĩake nake no nake no mũtũre mandũ mokahe matũ rĩu rĩ ingĩre mũthenya ũmũthĩ rĩu mũthiri tũrathiĩ na mbere na ndeto iria twambĩrĩirie kiumia kĩu kĩngĩ na twambĩrĩirie ndeto njega mũno cia honesty tukiuga ũhoro wa wĩhokeku nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ma kĩmũthingi mathondekaga mũndũ mwega mũndũ mũkinyanĩru ribari ndũngĩtuĩka wĩ mũndũ mwega na ũkorwo ndũrĩ mwĩhokeku tondũ wĩhokeku nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ma bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ma kĩmũthingi na rĩu tuiga nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ma kĩmũthingi rĩ nĩ kuga nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mabataranagia mũno nigetha mũndũ atuĩke mũndũ kũhota kũingĩrana wega na andũ arĩa angĩ twakĩanjirie na gũtarĩria tukiuga ũhoro wa kwĩhokeka nĩ maũndũ merĩ tondũ nĩ ũhoro wa kwĩhokeka na ciugo cia kanua gaku na ũhoro wa gwĩka ciĩko iria ciagĩrĩire tondũ mũndũ no ehokeke na ciugo no atua gwĩka rĩ ageka mũgarũ
Tugire tutwi andu aingi taru turorete hindi ya campaign megutwirira maundu maingi cionekiria mena cio maundu maingi muno no marikia gutonya ri uhoro ucio othe ugakorwo nduriganite no uhoro wa kwihokeka ribari, it has to do with your words and your actions. Uhoro wa gwika uria kwagirire no uhoro wa kuhingia miario ya kanua gaku na kuga uria kwagirire. Twathomire nawe thiini wa thaburi iria 15 iria iragia Jehova nungitura ungituika mugeni wa guikara kirima giaku kiria kiamure na Ngai akaheana maundu hau tugikirana ni uhoro wa bata muno uhoro wa mundu guikara mundu mwihokeku. Uguo uhoro wa wihokeku ni umwe wa maundu maria ma bata muno utoro-ini wa mundu. Na riu ningi tugicoka tugikora atiriri ati nginya Ngai we mwene ri imwe cia attributes cia Ngai ni ati Ngai ni mwihokeku. Nona Ngai ni mwihokeku na nikio tuga Ngai ni ahingagia ciiraniro tondu uri ugite ni ahingagia ni undu ucio kwihokeka ni kwa bata uguo ati nginya Ngai we mwene ri ni mwihokeku. Tugicoka tukiuga ati nginya kwaga kwihokeka ri ati ni mehia. Nona kwaga wihokeku ni mehia tondu mundu ni agiria gukorwo mwihokeku. No horo ucio ni ukiri na warie muno tore atwaririe tukiuga mamwe ma maundu maria ma bata muno megie wihokeku ni atirira mundu mwihokeku ni agiaga no gaciru uturo-ini, contentment in life, ukagia no gaciru ukaigua ni uiganire, mundu ni agiaga na thayu, ukagia na thayu we mwene, ukagia na thayu na Ngai, no ukagia na thayu na andu aria angi. Tondu mundu tari mwihokeku ribari ndari thayu akoragwo naguo tondu mundu ucio no akorwo na kigina bara na andu aria angi makimurandura makiuga mundu ucio ni ahenire ni ajigirire kigenyo. Tugicoka tukiuga atiriri nginya uhoro wa kuingirana na andu aria angi, uhoro wa relationships akone ta andu aria me kihiko-ini gutiri kindu kia bata ta wihokeku thiini wa kihiko. Nginya ona arata murato tari mwihokeku, mundu tari mwihokeku ribari ndangeiga urata ni wandu aria uiguaga gukirwa ati ni ucio ndiendaga kumuona hakuhi na nie ni ahingicire ni angonire you know ahenetie rimwe ni murwaru ngimutumira mbia cia ndawa ngicoka kumenya ari kirabu ni kunywa nyuaga ni mbia cia kunyuagite ta mundu aheni ahurire thathita cio tuku na mwana kesho tone jugaga ruo tone ndi muonaga ari anjirite atiriri sasa riu ri mwana wakwa ni arwarire arendaga mbeca cia ambulance imagine ngimutumira mbeca kijira mbeca iria arabatara ambulance ndari na mbeca ya arabatara mbeca cigana ngimuikiria haya riu ri kindu ta thaa kenda uguo ri ni ndire toro akihurira hoiri guti uria ngukwira mwana wakwa ni ahuruka riu no igua anjira mwana ya ambulance acoka njira mwana ria kathia ni ahuruka riu ni ndumiriri yake ndikumwira pore sana na njirite atiriri mbeca ciaku ni ngawikiria rucio riu ni umwitie mbeca rucio mundu ina macaka gucoka guikara ngari acokire kundumira mbica kaburi-ini mahua ni momu we no nona mahua ni momu ona mutharaba nginya nduronekana ati ni ho arathikire mwana gicoka gutwiria ri ni maheni ni kwaga kwihokeka. Imagine riu uguo niguo kwaga kwihokeka gwikuru tondu guthukagia relationships. Mundu ucio muthi ugitarara atari ndina matele list ine arata ahurira thimu ndimwite ya mana ona wimwe gakorwo no ingiraga gwaku thiko ici thimu ni ciarehire maundu maingi ona burokaga mwagiana na mundu ri kamenya no akuhuragire nengi riu ngiburuka tondu ikare gukuriha arakuriha haya riu ningi agukona ingi wetereire kuriho riu ningi akwire niwe mwene wakua haya riu na kuhurire akwire riu turaria nawe uguo ngomete city moshari haya na kigocio email ni akugeithia uhoro ucio wa wihokeku tukiuga atiriri ona no utumaga mundu aheo gitio ndiri mundu tocio wa gukuhenirie riu ndungimwe gitio nona haya na undu ucio ri ni utumaga nginya mundu agie na kindu kingi twitaga personal reputation we mwene ri ona we haria wiigaga ri ukeiga handu hega na iguru ukehe gitio. Haya tukiuga undu ucio ni utumaga mundu ature muturire mwega wina authenticity kana genuineness o kwihokeka tu ukaigua mundu ucio eno uturo authentic. Tukiuga undu ucio ni utumaga mundu agie na trust you see tondu mundu ucio utarehokeka na iguri mundu ucio ona ni urehuga muno angikuhurira ndagakorwo ni ingi arenda ni athukirie trust. Tukiuga honesty ni mwe ya maundu maria make muthingi megie integrity ni urungiriru kana ukinyaniru kana uthungiru
ona credibility na tukiuga honesty ningi no ninagira mundu kindu gitagwo stress na anxiety ogwe gathondeka ugima mwega wa meciria tondu hindi yo tari na kaundu kenagu karagwikira guoya kana kaundu karakuinainia ri ugima waku wa meciria ni mwega na no uhote gutua matua mega tondu meciria maku ni mega na ni marungiriru tugikiuga honesty on the other hand ni tumaga andu magie na kindu gitagwo personal growth mundu ucio mwihoke kuri bari ni ahotaga gukura ni ahotaga gukura akoneka biacara kaigua ni arakuria wega tondu nginya wandu aria araruta wira nao ni mundu wihokekete growth yukaga uguo na ningi mundu akagia na kindu gitagwo self esteem akagia na umiriru wa uturo na ria muthiari ona andu aria mandikitwo tanie nawe ri riria twihokeka ri ni turutaga wira efficiently yes ndio ni twacoka ribari tukwaria uhoro wa wagi wa wihokeku ungikorwo mugaru yani mugaru wa maundu mothe twaririe ri hindi ria andu makorwo me dishonest nikigithiaga na mbere hindi wakorwo tari mwihokeku ri hindi ria weimithia gitio kiu ri hindi ria wambia gukorwo ati we wira waku no gukungia wara na menya fiu nduri mwihokeku ri tugukorwo tukimenya maundu macio bothe nwagithio ni Mama Ken Mama Ken umwe Mrs. Gaitho Batha Gaitho niki uramwita uguo we ndagitari ndagitari Batha Gaitho Dr. Batha Gaitho no karirikana kumwita national chair lady ageithike muno njira kugeithia muno makiria ucio ni mutaranist mutaranist kama wewe ni mutaranist ni akugeithia muno makiria thank you na Esther Maguta na kende njira kugeithia Esther Maguta ya ni mundu witagwo Maguta Maguta no geithio ni njamba itagwo Evangelist Zachary Muyore koraga evangelist witwa kanitha wa haria witeithie na kama muthigari wa parliament rajira maniriire radio ku parliament kama bunge muthi matikiraangagira ni muthigari wa kurangira ni muthigari wa kurangira parliament wenda okuga ni bodyguard ngukigande bategetorie mweciwa na tirigwo muthigari araangagira parliament na ni akenetio muno nire aya ketebe tuthigwe Fidelis Wagaga athothomere muhoro na getha twarikie kuigwa muhoro na njira nguhi ni tukane getha tucoke tuthie na mbere na tabarĩra ĩno twina ya muthenya wa muthi twina ndagĩtarĩ twina mutungatĩri na ndagĩtarĩ Zachary no thomere ndagĩtarĩ igwa ndirakũrathĩra na gũtuĩka nĩ mĩaka 7 nona Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine mohoro maitha riri ria thaa 2 rucine riri mbura nene ithiete na mbere na kura andu aria maikaraga hakuhi na reri ya SGR mwena wa Ngong'u Kajiado ya muhuro ni amwe mahutitio maugite mai marahite nginyagia kwa micii thina munene ari thutha wa mwene kandarathi uria rakareri kwerekeria mai micii-ini yao riu marakienda gwethwo kihonia kia na ihenya na marihwo hathara turia mwandiki witu mwena ucio wacuka wakiarie aratariria thutha wa mbura nene kura icigo-ini itiganite guku bururi-ini na iria iracungiriirie mwaraho wa mai kundu kumwe riu muingi aria maikaraga hakuhi na reri ya SGR mwena wa Ngong'u Kajiado ya rugongo mihang'o ya kuruta mai kwao nyumba kuria kurahutirio ni mwaraho aingi ao matongoretio ni Florence Jerry maugite maturite guku kwa miaka mingi indi matire magia na thina uyu makiuga urambiriirie kuma riria reri ya SGR irakirwo mwena uyu ugi uria unyititwo mbaru ni aikari ya guku ndinathi wira ndatinda nyumba tukirutara gutahia mai na tutio thina guthi nginyari to kuhana no gukura na mucaina twarikanire nake twigania gututeithia ni gututhondekera na gatura twibange no ndanda akwaria na ithue twathi he mucaina akoragwo very rude. Wakati wote kukinyesha tuna mvua ambayo lazima itaingia kwetu. Mtindo wa maji flow, the flow of river from kule Ngong Hill nafikiri ilikuwa inapita tu mbeleni, lakini tangu kazi ianze wali divert. Sasa inakuwa kila mara na nitaonyesha sasa hivi. Kukinyesha mimi ndio ya kwanza na huyu mzee ambao ni jirani yangu hapa. Shida ile ambazo tumepata hapa, we don't deserve it. Hii barabara ilikuwa impossible kupita hata ukipita na miguu kwa sababu maji ilikuwa kila mahali. Kwa ma compounds zilijaa maji. Wale watu tunaongea nao ni kama hawasikia, hawataki kufanya anything. Maji iliingia ndani,
gari zangu zikaziba maji. I mean, there was a lot of damage done yesterday. Samuel Mushiri, afitha wa thirikari ya Kajiado, unyitanĩri-inĩ na mũrũgamĩrĩri wa ahũri a biacara mwena ũyũ Peter Njuguna testimony mĩhang'o-inĩ ya gũteithĩrĩria harĩ gũturĩra maĩ maya njĩra nĩguo kũgĩa na ũteithio wa ihinda wa mũiria mwene kandarathi acokereirie. Mĩciĩ mĩingĩ mwena ũyũ nĩ ĩroneka nĩ ĩgĩte na hathara nene nĩ ũndũ wa maĩ kũingĩra kũrĩa mĩciĩ yothe ĩroneka up to almost mita ĩmwe kuma thĩ ĩtonyete maĩ, andũ makagĩa hathara nene. Na rĩu koguo no tũrie atĩ ona ũrĩa ũhetwo contract kana kandarathi ya gwaka reri ĩno korwo no ecirie ona gũcompensate andũ acio, na ona ecirie ũrĩa ekũgereria maĩ maya mũtaro mũnene ũrĩa ũgũtwara maĩ maya meherere mishii. Ombi langu kubwa haswa kwa wale ambao ni mwanakandarasi ambaye anafanya kazi hii akaweze kuhakikisha kwamba ameshughulikia mambo ya drainage. No na kurioro uguo muingi mathiete na mbere na guthinyiriria kurihwo hathara iria maratungirio. Ngiribotera Inooro FM kuma Ng'ong'o Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ iranĩire kũnyitanĩra na honge ingĩ cia ũrĩmi nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia rũhonge rũu kaunti-inĩ. Governor Moses Kariuki augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ wa bata harĩ kũhĩgia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩa mangĩongerera magetha mao. O nĩ hamwe na gũkinyĩrwo nĩ mbegũ cia mahiũ na mĩmera cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria kũgacĩrithia magetha, thirikari ya kaunti ya Nyandarua yugĩte nĩ ĩranyitanĩra na honge ingĩ cia ũrĩmi gũthomithia arĩmi. Governor Kariuki augĩte kaunti ĩno nĩ ĩkĩrĩire kuongerera gĩkĩro kĩa magetha ma iria, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia arĩmi kuongerera riri magetha maya. Matihingĩte mĩrango, matũhingũrĩra mĩrango, tuona ũrĩa irio cia ng'ombe irakũrio, tuona mĩthemba ya irio cia ng'ombe, tuona ũrĩa thamaki irakũra, tuona mĩthemba ya mbũri, tuona mĩthemba ya ng'ombe, tuona ũrĩa zero grazing irekwo, tuona twathoma. Nyandarua rĩu nĩ ĩrahetũkire Kiambu harĩ ũruti wa iria mwĩhũrĩre irũĩ. No nĩ Dairy Research Center, koguo nĩ twĩkaga ũhoro wa ng'ombe mũno, gũthomithia maũndũ ma ng'ombe, ũhoro wa mbũri yetagwo Hampshire Down, ũhoro wa thamaki aquaculture, nĩ tuonania ũhoro wa apiculture, ũcio nĩ ũhoro wa njũkĩ, na maũndũ ma add value to yogurt. His Excellency the Governor nĩ auga andũ matakwa add value to potato ciao, na icio nĩ waru na iria hatingĩũka wega. Nyandarua nĩ kaunti ĩmwe ndipendagira na ũrĩmi peke yake. Our main source of revenue yumaga kuma thĩinĩ wa ũrĩmi, na koguo nĩ paramount mũno gũkorwo tũgĩka kana kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkorwo tũkĩrĩma na mĩtaratara ya kisasa. Nĩ tũnyitanĩte na NPCK nĩ tondũ waru nĩyo production, nĩyo cash crop ĩrĩa nene mũno twĩkaga production thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ. Arĩtie hĩndĩ ya mathomo ma arĩmi marĩa matabanĩrio mũgũnda-inĩ wa ũthuthuria wa rũhonge rwa Karo Orjororok, kũrĩa oigĩte rũhonge rwa ũrĩmi no rũrateithia arĩmi a waru kwĩgwatĩra mbegũ citarĩ na mĩrimũ na irĩ na ũhoti wa gũciara makĩria. Hĩndĩ ya mathomo maya arĩmi no matarĩtwo gwĩkinyagia mathomo-inĩ ta maya nĩguo kũnorwo ciĩgiĩ ũrĩmi na mogarũrũku marĩa marahanĩka kũndũ gũtiganĩte. Tũugire no nginya tũcenjie Nyandarua, tũtigũcoka gũtũra tũnanagio andũ a mawaru, rĩu tũrĩhandaga waru hanini, avocado hanini, apple hanini, kĩrĩa kĩngĩ hanini, nĩgetha gĩkĩ gĩathoka tũkendia gĩkĩ. Tũgĩtũũre atĩ kanda ĩka 10 cia waru ciahũrwo nĩ mbaũ gatigwo hau gĩkonotete. Hapana. Trainings citũ cikoragwo cirĩ very friendly, na mkulima no oke anytime gũkũ na ahote gũthomithio. In almost all fields matuĩka kũgĩa na catch njega ya maũndũ na mwĩkĩro wa maũndũ ũrĩa marekwo na njĩra ya kĩrĩu, na koguo gũthiĩ na mbere nĩ njũĩ atĩ ona thĩinĩ wa ũrĩmi thĩinĩ wa Nyandarua ĩno itũ atĩ it will never be the same again. It is a game changer and we believe ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia arĩmi itũ kuma kona yothe ya Nyandarua. Ngiribota Inooro FM kuma mũgũnda-inĩ wa Karo Orjororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthirana wega ikĩhanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ.
Angĩkorwo mwana waku nĩ arabatara ũrigitani wa nerves, nĩ ũkamũtwara kiriniki-inĩ ya Aga Khan University Hospital harĩa Silver Plaza na Nyuki Town. Kuona ndagĩtarĩ nĩ ciringi 400. Kiriniki ĩno ĩgatabanio tarĩki 7 mweri ũyũ. Hora 0737 000 Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala na Kagashi. Nilikuwa nikicheza shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakula, ya pili nikakula, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakash out 500k. Niko na mpoa wangu na hii pesa lazima tutatumia naye. Nizaambia wale wengine wanacheza, msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba, na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Inoro shesheni hakuwe nawe. Weduburaga neke mundo wangai Utangekaga neke ngukuria kote okete inya wangai Ugatwika wa kwenyi tagaruthia Wangage kurio nyitagwo ni ironda cia ndoto ragienda wa muko Ririkana kuhete hinya wa mwiri uri ungi utangeroma kindo gya kinya mumero akajia gweka ithi towe wa mwirire ni urenda mucii na nakuheire na nioe mabata maku na ndwakure unigai itikia ngai no tigane na thina indo ciothe nĩ ciake na kĩrĩa gĩothe twamwĩtia nĩatũreaga ĩtĩkia ngai no tigane na thĩna indo ciothe nĩ ciake na kĩrĩa gĩothe twamwĩtia nĩatũreaga mũrigo tangĩhota kwĩigĩrĩra tigana na gwocio nĩguo aratũma wĩotebebe mũndũ wa ngai wĩkorage wĩna thirĩ rũni rwa bengi na ndwarĩhire otagwo nĩ korwo magi manene gũkĩra kanua ĩtĩkia ngai no tigane na thĩna indo ciothe nĩ ciake na kĩrĩa gĩothe twamwĩtia nĩatũreaga ĩtĩkia ngai no tigane na thĩna indo ciothe nĩ ciake na kĩrĩa gĩothe twamwĩtia nĩatũreaga nĩtũnyihagia mwĩhoko ithuĩ ta andũ kũriganĩrwo atĩ ngai ndaciaragĩrwo na ningĩ ndũngĩmwĩka mũndũ nĩekĩrekĩra tu ikinya rĩake iganagĩrwo rĩo rĩ tondũ na rũciũ ndoĩ ngai akũigĩire kĩ etagwo ndagĩtarĩ mũgĩkũnjo ĩtĩkia ngai no tigane na thĩna indo ciake nĩ nona kamũndũ gaka andaro kamũndũ gaka nĩ wakona hau nona nĩũ karuruma ona karuruma arĩa kanyarirĩtwo nĩ ngoma rĩrĩa keneanĩte kwĩ mũcukani agĩkanya okorwo nĩ wendaga kũmenya ũrĩa ngoma ahanaga okorwo nĩ wenda kũmenya ũrĩa ngoma nyeriraga mũndũ ona mũndũ ĩtagwo karuruma hĩndĩ ya no one thaa ici one Karuruma Ngai agũtũrie wega-inĩ wake na ndũkanaume kwa Ngai. Mana ndakanaime kwa Ngai. Tondũ ũrĩa Ngai agũteithĩtie. Kinya kanona rakenire mũno ndamuona. Akagira wega mũno. Agatigana na ndijuga nona njohi. Andũ amanyua njohi koga mũndũ gati nginya tũrana na kĩrĩa. Nĩ itua. Karuruma mũndũ wa mũhunjĩirie. Ti handũ athira kĩbatithio.
nitua atuire rimwe na ria kuigana na thaici agekimitiga so no itua ria mundu ona wena mundu wena njohi uranyuaga ri ni itua nurega kiria gakinya handu atu itua ria kumitiga ri bado gatithio kimuria ciuria nyingi ndona no itua mundu atuire ria kwanjia iro itua no itua atuire ria kwanjia njuragia atiriri taru weri niki kigiragio nywe no tua itua watuire oguo watuire itua ria kuhokere mbari nuguo mundu atuaga itua yes uguo na itua no utwire akuga ndukumenywa na ndukamenywa tene na tene ona drugs ici ikuori noguo turera andu mundu atue itua ritiganira nayo riu ri thaa 2 na ndagika 12 thaa 2 na ndagika 12 na nwagithio ni andu ingi muno makiria radio na matumite ndumiriri ndagirika muno mundu togwo Mbugua Mungari Mbugua kana Mungari ajira for the first time nararire nyumba cia gendi tondu mbura rĩrĩa ĩrakiurire ũguo rĩ akĩonire agĩkome iciri rĩu akĩnjĩra kũrĩa gĩkomete woi ndagĩkomete handũ hega no nĩ akiuga nĩ agĩkinyĩte wega at least nĩ kaborarĩte nyũmba cia gendi no kome ona muoyo ena thayũ na inuke wĩ sawa sawa tondũ githĩ ndaigua kũrĩ maratubĩrire na maratubĩra marathiĩ biũ imagine ũguo rĩ nĩ wega na tutinakiuga refi tutinakeria ũhoro wa refi othe twakuga mundu atwitua na itua mundu atuaga mundu atwitua ria gwika maundu maria mega heja beti ndekijira ngũithie itagwo ndereba thagia wa Kĩanjoya Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgui ngumuone Njoroge Turo Kadero wa kũrĩa Eldoret ihe okay ni ndagithika icio ciothe thia 2 na ndagika 14 Wadaro ndio tuingira ru mutaratara-ini wa rĩrĩ maundu maria mokagaraga na mundu ka kwihokeka ri yes na mundu riria agagwitua itua ria gukorwo akihokeka ri maundu macio mugaru wa maundu macio ri riu njitikirie nyambe heane pole kuria gwitu gicagi he muthuri twitaga Njugu na Budi wanyu witagwo Gicofo kuria Njoro muthuri witagwo Njugu na Budi kana ithe wa Jami Mari ucio ni wandu aria njui ma ahonoku a mbere pio gwitu gicagi mahunjagia na kanitha wa Full Gospel aya yes Njugu na Budi ria yanagirira mundu na muthuri gwetagwo Paul Mucori nao ni andu aria makoragwo kwa Idi no aciire itu aria riu ngĩririkana akĩroho buru ya hĩndĩ ĩyo rĩ no arũgamagio ũngĩonekanire mwanake na mũirĩtu na mũtikanĩtie rĩ nĩ wanagĩrwo kĩrora mũndũ ũcio nĩ mũmenyeretu wa ngwatanĩro ona ũtanĩrĩirwo rĩ ona andũ akoragwo ũkĩte no akoragwo ingatĩte already he mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Reverend Johana twamwitaga Johana Gathe wĩtagwo Johana Kenyanjui mũtumia etagwo Esther Koinga Esther Koinga nĩ atigĩtwo nĩ baba wĩtagwo Joseph Koinga pole ni na mũthuri ũcio nĩ agĩkundi tũkoragwo nakĩo gĩtagwo Golden Couples okay pole na rũciũ kwĩna memorial harĩa Blue Springs kuma thaa 10 ni na mathiko nĩ Tuesday mweri ũyũ wetatũ kũrĩa gwĩtagwo Gathangari kũrĩa Shomo Gatanga kore Gatanga Shomo sawa pole ni sana bana leo maracaka hidi riri ngai witũ marikane rĩrĩa tũthiĩ nĩgetha tũingĩre tondũ nĩ ndagĩka ici nyona ni ciathiĩ gũthiĩ ndakwĩra ciatua gũthiĩ ithiaga ndahe mũndũ hau etereire tu aigue maũndũ maya mothe marĩa Wandarũ akĩrĩ na bas rĩu rĩ hĩndĩ twaria ũhoro wa wagi wa wĩhokeku rĩ umwe wa maũndũ marĩa makoragwo me moru mũno ribari nĩ atĩ kwaga wĩhokeku nĩ gũthũkĩtie ihiko kugathukia kihiko tondu mutumia ni araregire kwihokeka muthuri ni araregire kwihokeka uria ungi akaigua riu anga ni agikinywo mwisho ni uhoro ucio akaigua ndangethie na mbere na kihiko kiu uguo dishonesty ni umwe wa maundu maria me causes iria nene muno cia breakage ya marriages dishonesty ugakora mundu utari mwihokeku ribari to kwagana nginya kwaga kwihokeka na mbia iyo gakora mundu ti mwihokeku na mbia na hanini atangeregero mbeca kinyi handu ndangĩci kota igwa nginya atumia maneagwo mbia akarĩhĩre mwana bithi agathia gotha karata akarĩa akarĩo akahara iko nĩ arĩire ndanarĩha mwana bithi ndanarĩhĩra mwana bithi ndanainũkia mbia kĩũria nĩ atĩrĩrĩ iko nĩ arĩire ndanarĩo nĩ angĩrĩhire ndĩko nĩ arĩire ndangiuga
Rĩu-rĩ naigua rĩu kwaga kwĩhokeka nginya na mbia ũndũ ũcio wiki ũgakora ũkĩiko nĩ gĩathũka. Nĩ ũkoraga nginya mũndũ ndangĩhokerwo mũthuri ona kabathi karĩ ana kabathi mairũ nyingĩ kana akauma kũrĩa akauma oke arĩhe tondũ wagire kwĩhokeka na mbeca. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũru mũno wĩgiĩ kwaga kwĩhokeka rĩ nĩ atĩ kwaga kwĩhokeka ribari kwĩna andũ menjera thaa ici tũraria nawe nĩ kwaga kwĩhokeka. Mũndũ wandĩkirwo handũ nĩwe ũtaraga mbeca agĩciria hĩtũke na tũmwe ũmũthĩ ũyũ enjera nako harĩ andũ maratũigua menjera amwe ao nĩ aira meko tu nĩ kwaga kwĩhokeka no kĩndũ ehokeirwo akĩaga kwĩhokeka kwaga kwĩhokeka ũkĩmũtonyia njera na akĩnengerwo mũrigo agĩthiĩ akĩithia agĩtigwo handũ we wocimani ona kana gũkua mũrigo ũtagĩrĩirwo nĩ gũkua kĩrĩa kwaga kwĩhokeka. Mũndũ netwara oriene agathiĩ agatwara mũrigo agĩcoka agakua bangi akanyitĩrwo njĩra akanyitwo na ngari ene okwaga kwĩhokeka. Nona rĩu enjerwo mũthĩ ũguo kwaga kwĩhokeka ribari kũrĩ andũ amwe menjerwo mũthĩ no wagi wa wĩhokeku. Kwaga kwĩhokeka nĩ ũhoro ũgwati mũno tondũ ona mũthĩ ũyũ no ũkorwo kũrĩ andũ makuĩte no wagi wa wĩhokeku. Nona andũ arĩa maiyaga kũiya no kwaga kwĩhokeka. Rĩu mũndũ egũthiĩte kũiya ta ici arĩa ndĩronire handũ mahũrĩtwo marithathi o kwaga kwĩhokeka mũndũ ũcio agakorwo nginya nĩ akua. Kwaga kwĩhokeka no kũrehe gĩkuũ. Mũndũ agakorwo ndehokekete ona hanini ũndũ ũcio ũgatuĩka nĩ wamũreherera gĩkuũ nĩ kwaga kwĩhokeka. Ũguo ũngĩrora no wone wĩhokeku nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ma bata mũno. Ũndũ ũngĩ ndĩrakorire atĩ nginya kwaga kwĩhokeka nĩ imwe ya causes cia conflict ngucanio. Ũgakoraga kwa handũ hena ngucanio thĩinĩ wa relationships nĩ tondũ wa kwaga kwĩhokeka dishonesty na nĩ thũ nene mũno ya ũtũũro. Ona mũirĩtu nĩ ũthiaga kũhika piu no ũkĩmenyaga nĩ ũrĩ mwana mũciĩ no ũkahenia mwanake kwaga kwĩhokeka ndũrĩ mwana mũciĩ wacaka mwanake agĩthiĩ kũgeithania ũkagacemania na kana karamwĩta mama. Tiga ũguo niĩ na andũ njũĩ aratakwa mũtumia e form 4 akĩgĩa kĩhĩ agĩtua ithe university akĩgĩa kĩngĩ agĩtua mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ magĩcemania na kanda university matikwĩrana atĩ kana nĩ ũrĩ mwana kana ndũrĩ makĩhikania ena ciana igĩrĩ already ndekwaria ũhoro wacio no tondũ nĩ aciteithagia rĩ no rikana kana ithuĩ tũgĩthoma nginya university ribari nĩ twaheagwo kĩndũ gĩetagwo boom twaheagwo mbia tũgĩthoma. Rĩu mũirĩtu nĩ ateithagia twana tũu twake na rĩngĩ akera mũndũ atĩ twana twĩ hau twa my sister wakuire rĩ nĩtuo ndĩrateithia makĩhikania rĩ githĩ matigũgĩ ota ũndũire githĩ matigũkĩanjia na kĩhĩ magaciara ithe wa mwanake magaciara kĩhĩ kĩngĩ agatua ithe rĩa kerĩ icio ndeto no tũirwo nĩ kĩgocio wa imĩri ũrĩa gũthiaga akagĩa ihu rĩngĩ agaciara mũrũ wa nyina na mũthuri akagĩa rĩngĩ kĩhĩ gĩa kana agaciara mũrũ wa nyina rĩngĩ ihĩ ithathatũ no igĩrĩ ituĩtwo marĩtwa mamwe inya ituĩtwo marĩtwa mamwe na mũthee ndakĩũĩ. No rĩmwe mũthuri ũrĩa athuri magĩthũkũmaga nĩ ugire atĩrĩrĩ nĩ megũthiĩ kũracia kwa mũtumia wake mathi kũracia rĩ mũthuri ũrĩa waragia rĩ kĩgocio wa imĩri mena Jojeni na mũthuri wa my sister rĩ makĩhũrithia mĩkwa njũthĩ magĩkiuga rĩu ona tũkĩaragia rĩ mũndũ enda ng'ombe rĩ nĩ akuwe nginya na kamũkwa kayo aya makĩũria nĩkĩ mũraria ũhoro wakĩo makĩrwo mũtumia ũyũ muoka kũgũra rĩ githĩ mũtiĩ gwĩ ciana ciake itũraga gũkũ akiuga gũgĩtũra gũkũ atĩa akiuga gũkũ rĩ nĩ kũrĩ Jeremia Kĩmani na nĩ kũrĩ mũrũ wa nyina wĩtagwo Zakare wa Ndaro gĩkĩ kĩnene agĩire ebo mũthiri gĩkĩ kĩngĩ agĩire university nĩ matebania ndeto ciothe rĩu tondũ nĩ mwagĩũka rĩ ciana ici tũkũmũrerera nginya rĩ kana twĩkĩre mathirĩ macio haha tũrĩa tũngĩ twĩ primary no ici ciĩ secondary na kũu
ucio rwathira reke ngwire muthuri ucio acomoka hau akiuga ati reke nyume nje no ndue matari atigire aire kuu arani ndingicoka ithe nio moigire atiriri na mundu ucio ni ikara nganja ukirwo ni arorwo ona ngari yake ndiri haha nja ni acomokire athi uguo ri athire athiete ndangioneka ringi uthoni ucio wathirire hau ni ndu wa kwaga kwihokeka uguo kwaga kwihokeka ribari yona iritu ingi atumia ingi muno makihenagio ni athuri mundu akauga ndahikanitie especially amacimanagia wira-ini na Nairobi matauni-ini kairitu gagakihikira mundu gakagia mwana wa mbere gagithi kugia wa keriri gagakorwo ni mutumia wikaraga guku witau ni twahikanire na ng'ani ona ndina mwana na ndina ndenge we muguruki we ni mutumia wake anza ni ajerie ndahikanitie nona kwaga kwihokeka yes utuge tirakorire muru muno na kwaga kwihokeka ribari ni ati kwaga kwihokeka ni umwe wa maundu maria matumaga ona andu aingi muno maharie biacara ciao ugakoraga mundu uhenagia suppliers na ndungimahinde ihinda iraya tondu kaingiri andu aya me biacara ici nene ri okaga gatigirwo indo akireherwo icio ingiri akarihaniria na iria ingi akariha iria cia mbere nigetha riu ningi ongererwo ingi nona mundu ucio ange wewe mu biacara ribari ni njiguaga he handu muhuraga biacara ndirakwira ungiaga kuriha suppliers yacio on time kwaga kwihokeka kuu no gukuharie na ndangikurehera no koraga suppliers yacio ribari aingeo ni mari chain ni moya-ine mathia makira na ng'ania ndarihaga woi wathi kwa ng'ania ndarihaga umenya kundengere kaci mundu aregire na indo citu no ng'ania woi watwara kwa ng'ania umenye ni waimira riri ringi ugakora mundu ucio ndari mundu ungi munengera kindu ugakora biacara iyo ni yathira yani no niki kwaga kwihokeka yes uguo kwaga kwihokeka ni uhoro gwati muno undu ungi ndirakorire wa kwaga kwihokeka ribari ni iguaga andu aria matagwo ukigwa mundu uratahirwo ni bengi mama ni mundu thukitie kiriko mundu ucio wathukia kiriko giake na bengi no ikugira we ribari na niiri ni tuyu uria mabengi ma operataga uthiaga ugatwara ciarity ugathio kamera ingikaga kuriha giki nikio mukoya ungicoka ucererwo ugakora andu acio ni makua kindu kiu ona ko ne muthuri munata wako wirigite kunjira ati atahirwo rori yake no weri ahetwo no acereirwo anga mweri umwe atigitie ta meri 6 rori ya miaka 3 atigitie meri 6 agicererwo rita rimwe madera kwira rori okire tahitwo mathiete kwendia uguo niguo guthia kaundu kau no kuri andu makoo makiuthika na njira iyo ona no waigua nake korwo no arite ndetirie meranire ri itaru maregwatia ni mamuheire thiku 10 notice aga gukorwo arihite wa muira ka negotiate gikorwo ni akururio wa muire akururio akiona mbeca thia karihe gikorwo ni nyendi ituguthika kisi kada turonire haha thika none kisi ya muthuri ho ratahirwo indo ciake barori na ni arihite na kwa sababu mbeca cio ararihire ri ni gukomba kombete riu menye nginya ni akombire kuria na arihe uyu agicoka guthii gukora indo ciake ni ciathire na tigo uguo ona arihite indo ni ciendirio no imagine indo ni ciatahirwo ukauga reke ndicikinyire nigetha ciike atia ndicokie agikora nginya ni ciendi aguo igitahwo uguo ni ciarikitie gukorwo ikendio kuri na thina ucio wa andu gukorwo atiriri ona we makombithanagia ri mono makaga kwihokekeka one mundu angikonecererwo na thiku cigana ona hari hinde uri miaka 3 atigitie mieri 6 ari no we uri mundu ucio 24 months hau akinya ri ni thina wake no heo kahinda rugano rwake ri hari undu rungiota uri mungiaraniria nigetha ruongerere ku mahinda no nayo rorije ni magika tondu mako already mena biashara no ndirakorire gwi authority iteithagiriria andu tacio ungikorwo wina runi rwaku nginya bengi no ike miscalculation na gutwike ni marako force urihe bia nyingi makiri ati ni kuri authority andu mathiaga ugateithika riu mundu ucio ni ndaiguire ni athiete ku na manager gwaga ni Central Bank kaundu takau na ngikora ati ciro ucio riu ni mwambike na ni mandu acio ri harakinyite handu ndiraigua marorete kumuriha
nimegirwo kumane bativatie ni mabatie kuriha kindu tondu ndakire no hinda inini na na mbeca iria nyingi mundu ucio arihite ribari you see ni kwaga kwihokeka uguo ri kwaga kwihokeka ni both ends ungiaga kwihokeka no utahwo ni bengi no na bengi nayo ingiaga kwihokeka ikorwo na andu matari hokeku ni matahaga indo gutagiriire so maundu macio mothe me miena yeri undu rungi wagi wa wihokeku ribari ndirakorire ati kwaga kwihokeka gukirietaga kindu gitagwo culture of suspicion ora mwikuaniro ugakoraga andu ingi taruo muthi mundu no akuhurire akwire na ndari agukomba ringi akwire ribari ndanyitwo ni gathina tandeithia na 10,000 ni undu wore andu magire wihokeku ri ona we ni undu wa culture ya suspicion ri ona we ukauga atiriri mundu na tutire twakombana ri akinginyirira guko kungomba ri andu aria amenyerete gukombana nao makinyanitie ha edathie phone buku-ini ona ni ngombete ona uraitaka gukombana wa ndaro amenyereke hukombe wa ndaro tondu wakombe wa ndaro kekari guga nikuo kurehaga uhoro ucio wa mwikuaniro tondu wa mundu umwe wagire kwihokeka agagituma andu matuike agwikuanira na ni uhoro ugwati muno tondu na no wikuire mundu utagirire gwikuirwo nona kana wage guteithia mundu ena a very genuine need tari mwana kesho wakwirire arenda umutumire mbeca cia ambulance atware mwana thibitari agicoka gukwira ni ahuruka ari agicoka gukuonia kaburi kena mahua makuru ri na guthuki tigo uguo githe mundu cio ta create suspicion thiini waku tigite ki mundu cio ni ta mugurukire kiundu ini kiu ri agithie akihandika agithondeka account ingi ya Facebook agithie akiuga atiriri ati hena mwanake wa guthu Githumo ni ngari andu wa mwana uya kandika ritwa riake andu wa ng'ania ukaimugire mwiri wake anga wiki uhenania imagine uhenania nginya na gikuo giaku ndu wa mathiri urageria kurira mathiri ndakora mundu ucio na no akoheria ni akuite no ageithio ni muthuri wetagwo Courier of JK Stationers na mutumia wetagwo Alice Nyambura wa Gicuru kana nyina wa Ndegwa sani yake etagwo Joseph Ndegwa akoragwo kuria Seattle no ageithio ni Jacinta tumita Jacinta uriu wa Shege ije kana nyina Ashiro wa Shege onake akenetio muno ni tabarira Nixon Mburu adugire aranjira Kenya Power ya thaka ni gutunyo wira ni solar aya tamaka kiugo uguo ni mara ketu atiriri ara makinyite tha ici ri na gutiundute na alternative nyagere ogucaragia ri nderwo ni cifu witagwo Thomas Njuru ugwethaga kada itagwo Shadi Shadi nyaga Shadi nyaga na neitha munini wa DJ Nyash kiambere nyagero loyo no menyi wa maundu ni gwetigira Ngai amumenya etiga kuiganania Ngai na indo tiga kuiganania Ngai na maundu Shadi nyaga heja baitagwo Jeff Kuria Dati Kuria oyo ngui ni munene wako oyo akoragwo kuria orokara kuria ruri ndagithika Jeff Kuria ndia kenye muno ni tabarira kabisa aya eja baitagwo Musiri aturaga haria Toyolex niuri tutigiritirika ni nthigire na nuthu twambe twikiri hanini nigetha tuke tuthi na mbere na kina Njamba Makutono no makugeithia pastor Waigwa wakura mwana wa Boymani aya Boymani ni kwa my sister kule Boymani na he handu he kinyo thiki hau kenjanago ni mwiritu etagwo Drokathi wa Njiku arume maragara-ini hau kwenjuo ni Drokathi gakona ki ati no kumenja tu no kwenjuo mendete kwenjerwo hau ona riu mandireirie indoro hau Boymani aya gatoke gikindire ndeto ici citari horo acio na ciugo ithatu wihokeke wihokwo Moka ya gira na
moi amondoria wena kuwa shiwaisha itumisha waisha gokera dimo nyamutari umenyo ashirore kuga nimwe nyamutari umenyo ashirore kuga nimwe yukia mbeleni kyo gitagwo mwihoko nakyo giakereni kyo gitagwo mwihoko nagĩgata tũnakyo nĩkĩo kwĩhokerwo nokinya wĩhoke wĩhoko wĩhokerwo akamwĩra kĩrĩa batiarĩ na mwĩhoko na kĩngai igũrũ akaigua gakamwĩhoka nĩkuo kũrathimo akamũtua mwĩhokeku nĩkuo kũrathimo akamũtua mwĩhokeku kiugo kĩa mbere nĩkĩo gĩtagwo mwĩhoko nakĩo gĩa kerĩ nĩkĩo gĩtagwo kwĩhokwo na gĩa gatatũ nakĩo nĩkĩo kwĩhokerwo no nginya wĩhoke wĩhoko wĩhokerwo ithuĩ ng'ondu cia baba tũrĩ na mwĩhoko nawe mũrĩithi hoya Ngai agĩkwĩhoke ũrĩithie ng'ondu ciake na wendo na ũũgĩ Shaitani akĩra ng'ondu itirĩ mũrĩithi nake Ngai akiumbũre atĩ nĩakwĩhokeire nake Ngai akiumbũre atĩ nĩakwĩhokeire kiugo kĩa mbere nĩkĩo gĩtagwo mwĩhoko nakĩo gĩa kerĩ nĩkĩo gĩtagwo kwĩhokwo na gĩa gatatũ nakĩo nĩkĩo kwĩhokerwo no nginya wĩhoke wĩhoko wĩhokerwo ona rĩothe na nginya ũgakĩaga mwĩhoko ũgakĩnyarwo nginya ũkaga kwĩhokwo onake Ngai nĩ mũndanana nĩarĩtha wegũkũrathima na gũtue mwĩhokeku no egũkũrathima na gũtue mwĩhokeku kiugo kĩa mbere nĩkĩo gĩtagwo kwĩhokwo nakĩo gĩa kerĩ nĩkĩo gĩtagwo kwĩhokwo na gĩa gatatũ nakĩo nĩkĩo kwĩhokerwo no nginya wĩhoke wĩhoko wĩhokerwo Hey, it's a good edition. A beautiful song. Autagia harĩa Juja. Akadini wake ndio harĩa no nĩ njĩra twĩkire mũtungatĩri. Twĩkire mũtungatĩri. Harĩa ũngĩthikĩria nyĩmbo cia mũthuri ũcio rĩ. Nĩ arĩ mũinĩre wake unique. Abiu mũno makĩria. Mũinĩre very unique. No akora kũndũ gwĩtagwo kuria nĩ tagwa haha hawa nĩ Nyahudu ndaragwo mwene ĩyo nĩ ndaragwa basi ndaragwa no Nyandarua ndaragwa Nyandarua haya rĩu rĩ ndĩrona nĩ mũtumia wĩtagwo Sara wa Kameme nĩ matigĩtwo nĩ ithe mũnini mũthuri ũyũ rĩ ũhurũkĩte rĩ nĩ brother ya mũthuri wa mũtigaire mũini Julia Ruse wa Mwaura nĩ Julia Ruse brother ya mũthuri wake etagwo ithe wa Shiru tumwĩtaga Pastor Ibrahim Ndung'u Njoroge kana ithe wa Shiru brother ya Mwaura rĩu nĩ pastor wa kanitha witũ wĩtagwo JPC wa Kũrinũ kũrĩa Karũgia na kahurũkio mũthenya wa Friday mweri 13 kũrĩa Keno Gĩtũra Kagia Road nĩ Kagia harĩa Keno rĩ he kabara connectaga utanathiĩ na Murang'a kaingĩraga hau Karami gaka connect mwena ũrĩa ũngĩ gatwĩtwo Bildad Kagia gĩtagwo gatwĩtwo Bildad Kagia okay nĩ atũmire gekĩrwo rami hĩndĩ ĩrĩa Kĩbakĩ athiĩte mathiko make okay rĩu nĩ akĩhurũkia pole sana no githiri Karisi wa maziwa harĩa kũrĩa mwana wa Kaburu githiri wa Mutagu Karisi wa maziwa githiri wa Ndaro muno na muthe wa Ruko kuma mwana wa no ageithio nĩ mũtumia Mrs Munyoroku mutumia na mwalimu wako wa Githweri kile Kiswahili chote niongeacho nilifunza na mwalimu Ngure kule Kwelera High School na anatuambia kwamba yatutazama vizuri kweli kweli. Anatutazama ama atusikiliza? Asema kwamba anionea fahari kwamba alikuwa mwalimu wangu nami mwanafunzi wake ndiye huyo. Anataka kuonea fahari hapa tuko Inoro simuonea fahari tuko hapa Inoro zira wajiko baba kule vitu kaida wako ya jira de aratuena aya na niguonete Shadraka Kabuto
Shadrack Buttori the secretary general wa kanitha witũ wa Kurino wa kuria Bahati nake aikaraga guku na nginya muthuri wetagwo Jona Wakaba. Okay. Jona Wakaba ri ni umwe wa aimo akwa a dini aria matumire ngenda Gikurino Jinwara Miguera ngindo akimenya aroga ati trust is rare ngiria muthuri ucio gwitwo rifari Jinwara Jinwara Miguera no ndamuona ni java njega muno na mutumia wetagwo Isabella na ndathira Magwera na konenda mundu athie murimo ri thikũ ici mutumia wa Miguera ni aratwara andu murimo na kambuni na ndiagwa famko ona kiaregeire guku Nagithie ni karastige kuria Seattle by the way. Sikwa Njuguna koro kuria bururi wa America. Sikwa Njuguna? Georgia guci anjirie ria Georgia kanena ndamutigite Seattle ndikana umire no ndatigite githie Georgia agithike muno makiria. Mari mukemitu wa muriu. Nake ni akugeithia. Seattle. Seattle. Ara jikoro nginya unume ti Seattle tigawana. Ni sawa. Na kuma Lebanon twageithio muno makiria. Helda itagwo Helda Njoroge ekuria engineer mwena wa Kinangofu riu wadarori no ageithio ni Esther wa Beauty Point twaikara hari tukugeithia andu turoke tukorwo tutinarekia uria tukubatara gwika umuthi no ageithio ni Esther wa Beauty Point. Beauty Point makoragwo haria Tomboya Street mathondekanaga kinyuthianga na tumia na andu ni murata waku muno ni ekurihira kimenyithia kiu riu ri no agithio ni wa Weru kuma wa Doha endo kuria Doha Qatar acia Qatar ni turenda kuigua mena thayu mena thayu kumena marugana ni sawa kuri kuhorerete gutirira ni turamahoera muno yes haro ni muriithie ndukimui ria mukuri no umwe ria mukuri no akuria Muiga ni andu arite handu na gikomio ai tazanukire arajira Muiga maniriirie radio muno ni maratuigua tiwe itagwa Sarah Jeff Elija Mbogo arajira ati geithia rifari muno na ndari na firingi Maina wa maguru Shebesh ekirinyaga murithi muona ri magwara neti kigoshi Margaret Cherry riu rifari ri ndariri kana handu hau thuka haya ndetere tuguthia nacio na mbere rifari tukinya hau wagi wa bihokeku ri nurehaga kindu kingi gitagwo insecurity no insecurity wagi wa ugitiri uria mundu aiguaga insecure ni tondu wa dishonesty ukagena wagagu ukaiguaga nginya na kihiko-ini kwi mundu koragwo very insecure ni undu wa dishonesty na security ni umwe wa maundu maria mabata muno matumaga mundu agie na ugaciru uturo-ini uguo riria waga ndiguaga wina ugaciru ungikorwo rifari wi barabara ugithie na ni uraigua wi insecure andu acio kaingĩ ona nĩo marehaga rĩngĩ mĩtino barabara-inĩ tondũ nĩ ũraigua guoya ona ũgĩthiĩ na njĩra no maũndũ macio maingĩ marehagwo nĩ wagi wa wĩhokeku tondũ mũndũ ũcio ũngĩ ndũramwĩhoka ndũramenya mũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ angĩgwĩka ndagĩka o yothe na nĩkĩo ũkoraga kaingĩ nginya strangers andũ aingĩ matikoragwo me comfortable na strangers tondũ mũndũ ũyũ mũtoyaine rifari na ririkane Jesu nĩwe waririe akiuga ndarĩ mũgeni na mũtiandarĩ na mũkĩndarĩrĩria kwanyu na rĩu mũthĩ ũyũ mũndũ wa kũrarĩrĩria mũgeni nĩ ũrare ũkũrĩte ritho ũrete harĩa mũgeni arara no Jesu oiga atĩ tondũ ndarĩ mũgeni na mũkĩndarĩrĩria kwanyu kwanja Biblia nĩ Mathayo 25 harĩa gĩũka gũthira atĩ Jesu etaga andũ acio andũ athingu acio mekire mĩciĩko icio na rĩu mũthĩ ũyũ rĩ na ũremwo nĩ kũrarĩrĩria mũgeni tondũ ndũramwĩhoka okere rũcinĩ tene wi toro kana hingũrĩre mĩkora he mũndũ njũĩ wahingũrĩire mĩkora athire kũndũ ena thĩna mũno agĩkiuga ũrĩa gũkĩte gwetha andũ ao akora nĩ mathamire andũ ega a Ngai rĩ makiuga ndũkamake ũgũtonya harĩa ũkome akĩheo gĩa kũrĩa akĩonio ha gũkoma na arakoma nja gwa kĩmwana akĩonio ha gũkoma agĩkoma arafu nĩ agĩkoma akoma rĩ maiguaga magĩtwo na mũrĩkagwo na matoci marona marĩa mamahiga matandatũ ũguo nĩ amahingũrĩire magĩtagwo ngui ciũkĩrai tondũ mageretie kũingĩra kũndũ kũu gũkarema no rĩu mũndũ ũyũ nĩ ahota gũtonya na njĩra ĩyo onio harĩa gũkoma rĩu aumire kahora akĩhingũra ngĩti wega
riu mitu ria ngigikeingira magikiruta wira nduigwaga nginya gwi kundu mukurino ekwarahurwo ni mikora mikora ekarahura jesone murithi egukigwa ri ithe witu nake akoya ndarama na karengarenga makihura makimera mwathieko twakakuya magioka makiingira magioka makiinaga makiingira matonyo sitting room muthia agigithie kuga mwene mucie murega inyue muoka ri uria tugeithanaga murega inyue muoka murega inyue twakora akira tigana ngeithi twagera mbeca iria rutire haria girigiri aya tha ikomisio nduri kundu watwara 200,000 nicio twagira na we ni uhinga guku gwaku muno tutuire tugeragia guka guku gukarema tugikeruta kuoha iremba na kwarahura ri Nugu muthuri ucio tondu ari ohori angigua andu mararahura ri nugwiciria no amahingurire ona ngiona kurima ba kugera ba muinange moko inanga ndiamuoka tondu andu acio ni mathukirie bihokeku tireria tene murifari mundu agwetaga kuga ati ndi muhonoku ukehokwo tondu na honoku ni magire kwihokeka you know kuhonoka ni gwatwikire fashion mundu wothe ni atwikire muhonoku abatara undu taru turorete hinde ya campaign ateti othe ni mekuhonoka mwathani agocwo murithia makiuga mwathani agocwe ngai ni mwego na hinde ciothe ngai ni mega ngai ni mega ona he mundu wete andu ngai ni muigu tondu arageria kwiruta rugero na ndararimenya erire andu ngai ni muigu andu makimwira wĩragwo ngai ni mwega ti muigu atribo ni undu wa andu kwaga wihokeku ribari maundu maya niguo turaria turauga uhoro wa andu kwaga wihokeku na kwaga kwihokeka kuu ni guthukagia wihokeku muno riu ningi undu ungi ndirakorire ribari ni ati kwaga kwihokeka ni gukreate kindu twitaga na githungu emotional distance emotional distance ribari ni ati no tukorwo tuikarainie nawe haha na ndirakwihoka tuikarainie nawe haha no ndirakwihoka ndungijihokera thimu yaku emotional distance ni kumira tutira connect nawe tondu nduri mwihokeku tutira connect nawe ona hanini nona no igwa hena gathina nako ni muthuri na mutumia ri in fact akohe kindu kiagirie gukorwo gitari hori ni emotional distance tomagirwo go connect so closely nona ti undu na distance kuria mari ta gukorwo ni mara connect emotionally nona ciana imuci ciagire gukorwo gi connect emotionally na ciari no dishonesty itumaga nginya andu magie na emotional distance nona kana emotional isolation mundu agakoragwo ni undu woguo atwikire agire kwihokeka gutire mundu wendaga gu connect nake mundu ucio aikaraga eta mundu wa mu ni ahenanirie muno andu makiaga kumwihoka riu ni araihaniririe na andu othe makamwiha muraihiriria uragie mundu ni wiriga ng'ania kugabe kuma agonie miti tano nie ndiendaga uhoro wake mundu ucio akagia na isolation akamukwo ni andu gutire mundu ungienda kumukuhiriria gutire mundu ungienda kuririti nake gutire gwitanio nake riu ningiri undu uyu wa kwaga kwihokeka ri no ucangagira maundu mangi ribari ta kindu gitagwo relationship dysfunction no gakoraga nginya ona ngwataniro-ini uri andu aria muraririti nao matire na satisfaction ni kuiganira matire na kuiganira tondu hindi ciothe ni maragwikua nduri waigua mundu tonyagio kiama atonyio ukaigua andu manjia gucomokera hau mabage kuma hau ni ng'ania mwatonyia akindu twatigania kiu ni giathira kiu ni giathira tondu tukamunengera mbeca na ndagacokia haria kanerwo agacomokera hau na riu ningi ona giki aroka ri no korwo he kingi atiga haria ni kule mahana uguo mathi tate-ini ri we arikia guteithio ri we riake riakinya ri ni uguo na gwatigaga thiri riu ri ndirakorire mundu ugite atiriri no rimenya nyamu cietagwo ati white rice ndio kuri horo wa maheni maria metagwo makwihonokia riu mundu ugite atiriri a half lie is a full a half truth half truth is a full lie manuthu ri ni maheni maiyuru manuthu ni maheni maihuri ni maheni
maiyũrĩrĩru mũndũ agĩkũhenia tũmahe kama kanini rĩ akũhete maheni maingĩ mũno makĩria. Rĩu rĩ twambe tũthiĩ kwĩ Fidelis Wang'ang'a tũigua marĩa aratũharĩria ona cihanda thaa 3 ĩrĩa ndĩrona nawe nĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 13 rĩu na nĩgetha wona twarĩkania na Fidelis tũke nĩgetha tũthiĩ na mbere. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Yes, rĩu Fidelis wona cihanda thaa 3 nĩ gũka nĩgetha twĩre magana mathi gũkũ mũciĩ wa Nairobi maraire barabara nĩ tondũ wa mwaraho ũrĩa ũkoretwo kuo wa mbura nene. Nĩ gũka twĩrĩrĩra kũ mũingĩ matũra-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata maobithaa matũra mamateithĩrĩrie gũtaũkwo nĩ njĩra cia ũrĩmi ũrĩkũ mangĩhota kũrĩma hĩndĩ ĩno mbura ĩno ĩrakiura. Na kaunti ya Kirinyaga nayo nĩ ĩgĩte na thukuru wa mbere wa ũrigitani. Macio nĩ tũgũkorwo tũkĩigua kahinda gatarĩ kũraihu na Fidelis Wang'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gĩkomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Haya, Zakari Wadaro tũingĩre rĩu twĩna hena mũtumia ya haĩ mutumia uyu ni andikura orite akora atia ikara amara kuna ciana ciake kana ari kuri aikara githura 45 no ena thina wa meciria wa dementia akoima mucii akoimagara haya mutumia uyu ri ne turahuritie uhoro wake ni orite harenda manacokire marahurira andu ao thimu maramera nituona mutumia ucio tutumire ibia na manatuma nginya mbica iri na marakionio ni mutumia ucio na marona niwe na hindira marathire ni mama mutikake ati mutikareke athie tondu no ni ana thina wa kuriganirwo ni wacha tukuje musiacha aende ndiuno walimwacha aende ni muonire mutumia ucio na mamuhura mbica na matumira andu ao mamera bugire macoke mamurekererie ne maigua ndai na thina imagine how no rugega ni atiriri mati maramuona nginya locality yo marerirwa riri mamwetha irio no mekumuona yes bugukuru munete mutumia hau ronekana te mutukanire meciria miaka 73 na wigana wako eno wa githura 45 na re maramuone arutikite onekanite mwana wa umoja ugu ugu akonolire orire oirio ya umoja neto Bibian ehubete atia are she was in the red dress goya red na gitaba yake iro na furana jiro na maroro na ni anatwika na gitarani ne na horo cio wa gwikatia thina wa meciria ungena mutumia ucio wa miaka 73 uno oririo Tuesday na bande 0792894511 0792894511 nacio mana murekereirie marahitirie muno mungihota gukirekereria mundu ucio nionekanira mwana mene arethwo na bona na nginya na thina wa meciria mucoke mukimerekererie riu tutigarite ndeka kenda wadaro nigetha no geithia ni Captain Ben ni mutungatiri wa ACK ni akugeithia muno ona MC Majipia ario kuria LD aruga kumaniririe Inoro muno okay na aria angi othe makiri mitambo-ini nitwamageithia muno aya na he njamba twathoma nayo primary ya gwitu gicagi tumwitaga Big Ben no etagwo Ng'ang'a wa Dube aranjira ni matigitwo ni kada etagwo David Geshua ahikitie sister yake etagwo Eunice Nyambura
na makamuhurukia kuria Vipingo, Kilifi County muthenya wa Saturday mweri 15. Poleni sana. Pole sana ng'ang'a mugerie mathiko macio. Yes. Nego kwirita no geithio ni Mrs Munyoroku. Ndagirika muno muthuri wake ni Bishop. Haya rifari. Yes. Tondu aria mathaa mathiete ri jitikiria njuge kaundu gaka. Mundu mwe aria mandikaga tundu oigire atiriri, honesty is the fastest way to prevent a mistake from turning into a failure. Ati wihogeku. Yes. Nio njirere ya narua muno. Ya kugiririria ihitia. Kutuika kugwa kuhotwo. Haya na ngia kauga atiriri, one lie ruins 1,000 truths. Yani heni rimwe tu rithukagia maundu mama ngiri imwe. If you tell the truth you don't have to remember anything. Ongeri horo wa mandu ngiririkana. No andu aria mahenanagia ubataraga guikara ukimemorizaga maheni mau nigetha uri macokera ringi. None rama how na thiaga opposite tondu ungihenania ni riganagirwo wahenanĩtie acari thari reke nguire tari ukiuka uhenia Jeff guku ati nduguka wira tondu ABCD ungicoka uriganirwo akuria atiriri indi ria wathiite kunari umira kaindi ndathie kuu nona riu muhenania bataga kuririkana uria henanirie tondu ni maheni. Joyce ni muri ni aririkani atumia ni aririkani muno henie mu Joyce kaundu wikarite we wariganirwo ri ithithi wanjira wari na ikuru na mundu mwetagwo Thomas Jefferson akiuga atiriri, honesty is the first chapter in the book of wisdom. Honesty is the first chapter in the book of wisdom. Yeah? A single lie discovered is enough to create doubt in every truth. Na nego kwirite ogiwigire a half truth is a whole lie. Riu maundu macio mothe rifari ni andu maritie maundu makuonania bata wa wihokeku to niguo tukoretwo tukiaria. Ona mundu ungi akiuga honesty is the highest form of intimacy. To nigetha ugatuika intimate na mundu ri ni undu wa kumwihoka, wa mwihokera muoyo waku, wa mwihokera uturo waku. Nuona mwihokeraga maundu maku mo. Oh yes. Mothe ukeneana ugadeneana moko-ini maku ikanani ota uria ukwenda. Yes. If you loved them you wouldn't lie to them. Igua ati mundu wendete ri ndungimuhenia. Ndungimuhenia ungikumuhenia arafu. Aya. Mundu tendete no henagia. Ndire ngiburo ri ndo andu acio. Riu ri umuthe twario horo wa maundu maria monekaga ni undu wa andu kwaga wihokeku. Na ni maundu maingi muno twanjitie no ria tugwetirio horo wa ati andu mangiaga kwihokeka, uhoro ucio wiki ni uthukite hiko kwaga kwihokeka. Uhoro wa mutumia gutuika ndarehokeka ugathukia kihiko, kana umuthuri kwaga kwihokeka. Uhoro wa kwaga kwihokeka rifari ni utumite andu mafutwo mawira. Kwigwa mundu afutirwo wira tondu wa kwaga kwihokeka, na to kufutwo angi makafutwo na makohwo njera. Ona riu guo andu maratuthikiriria rifari, kwi mundu uramenya arafutirwo ni kwaga kwihokeka. Na kwaga kwihokeka to bia, ona to kuiya indo iria wihokeirwo, ona kwihokeka uhoro-ini wa mathaa. Yes. Ona kwihokeka uhoro-ini wa mathaa rifari. Kwihokeka uhoro-ini wa mathaa atiriri ati tugucemanagia nawe thaa cigana ona na no cio woka itagwo punctuality. Au tutikigwaga ithuothe tinyuothe tariu angigwire ithaa riria warahurire guku tene yeni biu na nikio urakiuga muceragiro inyuothe andu aceraga mundu aceraga itakire ndaigua Fidelis acereirwo ni guthoma mohoro mohoro ndungicererwo nikena no kwihokeka ni kwihokeka. Nona andu matehokekaga nginya na mathaa, mundu ucio rifari ukoraga mundu ucio tari mwihokeku na mathaa ona no wage kumwihokera maundu mangi. Na ni kuri andu angikwira mucemanio ni wa thinacara na turacemania tauni, thinacara niguo arakura Githurai ndi mukubatara gucemania mukiuga ati ithuĩ twi haha ithuothe mutumage message group-ini twi haha ithuothe ri uigwe mundu ucio ni hindi arauga njukite muno ta mundu itekuga gikaro-ini giki ni wa mitugo yo angicererwo hindi mubangite ni mugucemania ri thaa icio muraugire thaa 5 ri we niguo akoragwo agiukira
kugukira no nie muruna wakwa wetagwo Paul Kuria ni mwihokeku niguo anitwikaga nake kena ndukoe ni njwe tari we hakuhi gukinya tondu horo cio naguo kiri mwega na ni wega gukiuga atiriri ati kwaga kwihokeka rifari no iguo twari horo wa matha ti imagine mundu akibutwo ni undu wa guceragirwo imagine you see na ange makabutwo ni undu wa kumiraga wira tene kuiya matha ira ginya matha mamwe ona ange makirutaga mawira mao amarutagire kuu andikitwo no kuiya matha yes no kwaga wihokeku na kwaga wihokeku ni gutumite andu malusu mawira ma bata muno kwaga wihokeku rifari toria tugire ni kuharitie biacara nyingi muno true kwaga wihokeku rifari ni gutumaga ona mundu ukwihokekete na ni rita rimwe tu kwaga kwihokeka rimwe gugatuma ubatare kwirutaniria muno kwihokwo ria keri hindi ngida kuhire ngerekano ya mundu thuri waiyite bahasha ya muhothi agikora mundu uri kuhothete nake no guthia gucitara oh yes agiciaga yes you see na no ega kuweta rifari ati ona andu aria tuhunjagia twihokekere uhoro uyu mwega na mwihokerwo ngondu riu ri tondu uhoro uyu mwega ni uri mwene na ni ari bata naguo na tuheri ndainukire agitutiga ni gukagoka turutaga turi hamwe nake nionaga wihokeku witu na wagi wa wihokeku. Thank you so much. Namba yako ya thimu no iria 0112 956 156 0112 956 156 na nyendaga andu matume ndumiriri nguhi icio nicio njokagia tondu mahura niki ni mahuraga ingi muno na ndingihota gucokeria tatariri mundu ucio atiriri tondu he mundu ngikuhurira kwira igwe igwire witagwo ndagitari abi gukura ni anareo ni ndai mutamene mundu ura kuhura ni mundu ura ataki mundu urahura ni mundu urenda mataro mutumia kwa nero mtu anataka mataro mutumia kwa nero lile na nikio gitafari unetagwo mataro ma wadaro tondu heanaga mataro tondu he mundu wiga kuhurira thaa kenda cio tuku akinjira ati ngui ino ni araga kuhingura muriuma ati ngui ino ni araga kuhingura ngimuria wagira kikwa ngui wagira kikwa ngui riu yenda inde rega wandaro riu ri ndirakwire ndirathamire kanitha ndirauma gikuyu riu ndi haria kabete haria kamuteiniri haria ugithie kingero ri he kanitha wi hau wa kurinu okay hau ha ngurukuri niho ndirahunjia riu niho kahunjia rucio GCC kabete niho kahunjia rucio niho kahunjia rucio. Thank you wathi ukamageithia muno mwathani arogocio. Thank you very much. na nwageithio ni Evangelist Mercy Kimani ari kuria adana jirite kuri eja wa bururi gwiciria na akijira arakuigwa eja ya bururi hapana uongo mtu hawezi kubuka na by the way derwo ni my son atuthikagiriria muno me Qatar ni matu online aizo korwo kiria Qatar haja na atuiguaga muno ku aranjirire ngugeithie muno ni atuiguaga hindi ingi Wandaru ina mwana diaspora umwe aige anyway thank you genda hinda rega thank you tugeyeta enda netugakiona na next week. God bless. Thaitha tu nishihanda wega muthikiriria twithie gwi Fidelis Wanganga nigetha tuigue mari ari namo thiini wa metha-ini itu ya rucini ruru wa umuthi ino rucini ni njita kwa free mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio Inoro mogene montare Rucini magana ma athi Nairobi kurara bara kurumirira mwaraho uria uratigirwo ni mbura nene muingi matura-ini guthingata maobitha ngirigacama mateithiririe gutaukwo ni njira cia urimi riri mbura ya kimera iringite na kaunti ya Kirinyaga kugia na thukuru wa mbere wa urigitani. Maina ndirite muno haha Riverside andu matiahota gukira nginya ngari nitemete haha mai-ini ni maroria ona rikono mone uteithio uria mangihota kurugamukira uria ungi wa guthii kuria mwena wa Ngara. Maji iliingia ndani, gari zangu kaziba maji. I mean there was a lot of damage done yesterday. Thirikari nini na thirikari nene hatiri undu mehaririirie kung'ethanira na mogwati maria mang'etheire muingi iguru rigie mbura ino nene irathii na mbere na kura. Tutigocoka tugutura tunanagio andu a mawaru riu turi handaga waru hanini, avocado hanini, apple hanini, kila kingi hanini nigetha giki giathuka tukiendia giki. It is the first time stima zimepotea for 3 consecutive days. Ni mathaa mangi mega ndira kunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie
ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. Magana ma Akenya maraire mabarabara-inĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraire ĩkiura na gũcũngĩrĩra mwaraho wa maĩ. Mbura ĩno ĩrambĩrĩirie kĩndũ thaa 11 hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ira na ĩrarahire mabarabara-inĩ manene matũra-inĩ ngũrani na kũhotomia mĩhang'o ya ũkui kaimana. Ngari nyingĩ irakwamire mabarabara-inĩ, athii amwe makĩhonoka ciarera gũkuo nĩ kĩguũ kĩa maĩ. Na rĩu arĩa mekorire thĩna-inĩ ũyũ nĩ mokĩrĩire ũtongoria wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi makiuga matikoretwo mekĩrĩire mĩbango ya gũtura mĩtaro ya kunithĩria kĩguũ kĩa maĩ rĩrĩa kwaura mbura nene. Na riboti ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera yugĩte mbura ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ũmũthĩ thĩinĩ wa kaunti cia Nairobi, Kiambu, Kajiado, ũndũ ũmwe na Machakos. Mwandĩki Sam Njuguna niwe ũrairia akĩrũmanĩrĩra na ndeto ici. Hakuwezi pitika. Mbura nene ĩrĩa ĩrambĩrĩirie kuura gũkũ mũciĩ wa Nairobi mathaa-inĩ ma thaa 11 hwaĩ wa ira ĩracũngĩrĩirie hathara na mwanangĩko wa indo cia makiri ma mbeca. Nĩ mbura ĩracũngĩrĩirie mwaraho wa maĩ o kuma barabara-inĩ itiganĩte nginyagia matũra-inĩ ngũrani gũkũ Nairobi, mĩhang'o ya ũkui ĩgĩtharara ũtukũ mũgima. Habari kwa makwa njĩtagwo Safari ya Banya wa Mwangi, chairman wa Starehe location, village ya Roda na nyumba 10, mwena wa Riverside, ũkĩrũga mwena ũrĩa wa kũrĩa Kariakoo Ngara. Maĩ nĩmaihũrĩte mũno haha Riverside, andũ matirahota gũkĩra nginya ngari nĩikwamĩte haha maĩ-inĩ, andũ marakinya haha magacoka na thutha, koguo aikari a itũra rĩrĩ rĩa CBD Nairobi mwena wa Riverside nĩmaroria ona rĩko no mone ũteithio ũrĩa mangĩhota kũrũgamĩrĩra ũrĩa ũngĩ wa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Ngara. Barabara-inĩ ya Uhuru Highway mwena wa T-Mall, barabara-inĩ ya Raila Odinga, mũthiũrũrũko wa Kariakoo, barabara ya Thika Road, oro ũndũ ũmwe na mwena wa Yaya gatagatĩ-inĩ ka matũra mangĩ. Athii arĩa mararĩ ngari-inĩ o kuma mbathi-inĩ nene cia ũkui wa mũingĩ o gwata ngari-inĩ nini maracũngĩrĩirio gwĩtharĩra ndirica-inĩ na kũrika kĩguũ-inĩ kĩu magĩetha mwĩgitio thutha wa ngari icio kũiyũrwo nĩ maĩ marĩa mekwarahĩte barabara-inĩ ici. Ona rĩingĩrĩro-inĩ rĩa Nairobi rĩa Riverside hamwe na gĩturĩro kĩa ngari kĩa Grogoni, maũndũ matiuma ngũrani thutha wa rũĩ rwa Nairobi kũiyũra na kuna, mũingĩ ũkĩrorera mĩtoka oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ igĩthererio nĩ maĩ maya. Daraca ĩno ya haha Riverside ũngĩhota gũkĩra tondũ daraca tayarĩ nĩhũthĩke nĩ maĩ. Ngari iria cigũkoretwo cikĩgeria kũhĩtũka nĩcio cikoretwo nĩ mũihũro wa maĩ na ciatuĩka cia gũkwama gatagatĩ wa maĩ kana igũrũ wa daraca. Nayo ilikuwa imebebwa ikakwama juu kulikuwa na chuma. Ile filter ndio iko na watu guys. Hiyo. Thĩna ũyũ ti mũgeni gũkũ mũciĩ wa Nairobi, amu rĩothe kwaura mwaraho ũyũ nĩguo ũgũmagĩra mũciĩ ũyũ. Mwaka wa 2024 gavana wa kaunti ĩno Johnson Sakaja nĩeranĩire gũtigĩrĩra nĩahĩtana na thĩna ũyũ kaimana, no akĩonekana gũtirĩ gĩake kĩrĩ mwerekera-inĩ wa kũhinga. Na kawaida Nairobi ikinyesha kidogo tu kuna mafuriko. Mwaka huu kwa sababu ya Green Army, hawa mavijana wetu ambao kila eneo la Nairobi wanafungua mitaro. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na thirikari nene na cia matũra ithiĩte na mbere na kũmũrĩkwo nĩ ũndũ wa mwĩharĩrĩrie wacio wa kũng'ethanĩra na mogwati ta mambura ya munĩko ĩrĩa ithiĩte na mbere na kũgũmĩra icigo itiganĩte cia bũrũri na gũcũngĩrĩra mwanangĩko. Akenya arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro maugĩte thirikari ici cierĩ cithiĩte na mbere na gwĩka maũndũ o ta mũtugo o rĩrĩ cikũranĩte wega matũra marĩa makoretwo makĩhobanĩrio nĩ kĩguũ, ĩndĩ gũtirĩ makinya maratacũkia ta magũthondeka mĩtaro ya kunithĩria maĩ macio. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ ũrĩ na riboti ĩno. Mbura ya munĩko nĩ ithiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria mwanangĩko mũnene matũra-inĩ matiganĩte arĩ hamwe na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩu Akenya magĩkĩrĩra nganja wĩharĩrĩria wa thirikari nene na cia matũra wa kũhĩtana na mogwati ta maya. Reke njuge thirikari nini na thirikari nene hatirĩ ũndũ meharĩrĩirie kũng'ethanĩra na mogwati marĩa mang'etheire mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mbura ĩno nene ĩrathiĩ na mbere na kuura. Nĩ kuona atĩ floods cigĩkuona nĩ cingĩhĩte mũno, na ũrakora atĩ o kũrĩa gwa floodĩte mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru mwaka nginya wa last year hĩndĩ ya mbura nene noguo
gukora frade tha ici koguo ni maramenya thina hari uri no mekite zero hati undu onori kumekite wa gutigirira ati gutina frade ringi magutu nthegi ya igena cia kuhitana na mawati iria cikoragwo cikiumbwo citimenyekana na uri cicoka gutumika ona ri kwaciriria ikiro cia kuria kufanagiririo ni muyoro ona matuika njuge thirikari cia matura na thirikari nene ni haririirie tondu mbeca cia emergency ni ikoragwo citengetwo in every budget gutiri mbeca kana gutiri budget ya gakigena kia emergency services na muno hindi iria kumira matuika hindi iria kwage na miyoro na mbeca icio ni ikoragwo cigitwo in every budget cia thirikari cia matura na thirikari nene. The only thing that is there ni mutumirire wa mbeca icio tondu priorities cia thirikari ici citu cikoragwo ci upside down. Thirikari cia riu cikiorwo cikorwo na wigiririkia mumo titumwa makoretwo magicokera mahinda kwa mahinda taru gutuiria uko kaunti-ini ya Kiambu kundu kuingi kuihuire miyoro wathii na guku Gatundu atumia ni mambiriirie kurira wathii Juja andu ni mambiriirie kurira kuria ali Juja ndaigua ndomo na ni mambitie guthama matirarara kuria mamenyerete thirikari no ikorwo citegete mbeca ici no mutumirire wa mbeca icio hana atia mbeca ici cokai guthii marima mao cia gutumika na njira iria yagiriire aiko ni maundu ma rights rights ni maramenya kuria gukorwo gwi prone muno na rights rights no gutiri undu mekite kiria mekaga kana undu wa bata munene uria mekaga no kuga ni matenga mbeca no ona hena kigina kia disaster management ukoraga gutiri handu kia huthika na gutiri maticokagia ciuria cia mbeca icio ri cia huthika na njira hana atia isheshini kuna ino FM kuma Gatũndũ kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Weru wa Mwangi. Na kurumirira gucenjia kwa riera na imera riu arimi matura-ini maroria maofitha a ngirigaca mamateithagiririe gutaukwo ni njira cia urimi kaunti-ini ya Nyeri. Muingi uthingatite thirikari ya kaunti gutigirira maofitha aya ni mamatara uria mangihuthira mbura nene iria iraura kugaciria urimi wao. Theuru wa Mbogo ni aratariria riri mbura ithith na mbere na guthandana na arimi makirika migunda-ini niguo kuhariria migunda yao na kuhanda riu ni macakaite kuona maabitha a ngirigaca aria mabatie gukorwo makimatara uria mabatie kuhanda matikoretwo magika uguo. Andu a ngirigaca ihinda ta riri kuraira nirio mangiteithia andu muno ni tondu niyo mangiuka kuma advice magirirwo ni gukorwo magika atia na niri magirirwo ni gukorwo magika uguo. Koguo rimwe ni gukoragwo kuri very unfortunate tondu no twaragia uhoro wa irio kwaga na maundu mangi na nginya magatuhariria nginya magatwira kuria tungiona mbegu icio no hari tha ici ono ngirora no gukora nginya kuria arimi matari marahota guthondeka migunda yao tondu andu aya tutimonaga riu makiuga makoragwo makiigua gukorwo kuo kwa maabitha aya ona gutuika matikinyaga migunda-ini yao. Andu aya metagwo agricultural extension officers ni reke wa mbere njuge ni ndimaiguagira tumeme-ini kana riria waziri especially waziri wa ngirigaca akiaririria uhoro wa urimi kagwa ni gukoragwo na agricultural extension officers tondu aya ni mabatie gukorwo magituteithia. Mwena wa Abon Kieni thutha wa mimera guthukio ni mbura arimi makiuga matanyaga kuona maabitha aya niguo kumatara uria mabatie gukorwo magika na mimera yao ona gutuika matinekinyia. No njuri hasa thirikari tau kwa urire mbura irananga mbembe riu irananga mboco kana iria ciothe irari mugunda iranangite nginya thara tutumire extension officers itu iria tiriri mbembe cirathukangirio ri tutemeire mabebe ka tweterere cikure koguo no ndingiorie through the county government through na handirari horo wa governor witu twendete ogwitwo Mutahi wa Kahiga atwire atiriri atutumire extension officers. Riu moritie thirikari ya governor wa county ya Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga gwitikira gutuma maabitha aya migunda-ini metikire guka metikire kwa advise andu nigetha mbura ino ndigakorwo mbura ino yothe kura andu mamenywe na kiongo na umenye andu aria othe tuturaga guku urimi riria mbura yoira urimi ni uthiaga wega so let them come out of the office reke moke kuri andu na nigetha ma device na mamere uria magirire ni gwika andu aya makorwo magiuka mashinani nigetha mateithie arimi nigetha uria tugaga tene ati agriculture is a backbone of our economy tukinye hau na nigetha ono horo wa ng'aragu ukorwo githira. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri njita Theuri wa Mbogo. Inooro shesheni hakuhe nawe. Riu tuthie kaunti-ini ya Kiambu na family muitura-ini ria Thigio mwena wa Ndeia ni matafanetie mathiko muhiano ma mwana wao uria wakwiriire bara-ini ya gatagati ga bururi wa Russia na Ukraine. James Kamau Ndung'u athiete gwetha miremano nja ya bururi no family yake gicoka kwamukira riboti ati ni umwe wa aria makwiriire bara-ini ino.
mwiri wake ndoigana kuonekana. Riu family iyo igithagania igongona ria kuhoria mishuma 33 iria irugamirire miaka iria Kamau arari nayo. Charles Gikuga Kariuki uri na riboti ino ya kieha. Nikieha maithori na meciria maingi igongona-ini ria muhiano ria mathiko aciari na andu a itura ria Boroti Thigiundia makiririkana na kumagaria James Kamau Ndung'u uria ni umwe wa Kenya aria mathire gwetha miremano no magikora mbutu-ini ya Itaracia aumite Kenya guthie gwetha uboco. Igongona riri rigitabanio ona matari na mwiri wa Kamau. Later, he received employment in Russia. It was there that he passed away during the Russia-Ukraine war. He passed on at the age of 33 years. Jane Wanjiku ni mutumia wa Kamau uria utigitwo akirera mwana wao wa kairetu. Ithe atongitwo ni mutino ari nja wa bururi erigiriire gugacoka guku bururi-ini na utonga uria uthiaga gwethwo. Hana Wambui ni nyina wa Kamau uria hamwe na angi marakomithia thirikari na oho maagenti aria mahenagiriria ayuthi guku bururi-ini ni gukorwo mari na thina wa wagi wa wira na gucoka kuoya kamweke ga gwitongia ni thina wao. And ukiingia kwa hizo WhatsApp group ndio utajua watu hupitia mambo magumu, wananyamaza kwa sababu mtu anataka anajiuliza nikirudi kwetu society itaona nilia nini, sitanunua plot, sijui gari, sijui nini. Ithe wa Kamau akiuga hari bata thirikari kugathika watho wa kuhotithia aria matungitwo ni mutino mari imatha-ini nja wa bururi kurihwo hathara kana kurugamirirwo kimbeca ni thirikari ya Russia iria a Kenya aya makoretwo makiruirira ona matari a mbutu ya ita. Moneire mitino ku ni menyere gwika nawe imateithie macoke guku bururi-ini ne makirihe tondu mari wira. Family ino matabanĩtie igongona ria muhiano ria mathiko kuria mahoretie micuma 33 iria gukungwira uturo wa Kamau na ire njira ya kuhoreria ngoro ciao kuona family ino one magĩire na munyaka wa kumamenyithia gikuo kia mwendwa wao no mwĩrĩ ndoigana kuoneka. Ndakugira horo Kamau. Oh my God. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Thigio Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Inooro rũcinĩ. Kaunti ya Kirinyaga ni tanyetwo kugunĩka na thukuru wa mbere wa wiruti wa kothi cia urigitani. Tafarira ino ya muigana wa makiria ma ciringi milioni 500 irakuo mwena wa Kirugu ya gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati. Na ni tafarira irakinyanirio unyitaniri-ini wa thirikari nene, kigina kia ukuria wa matura NGCDF Kirinyaga ya gatagati na thirikari ya county ireheanite mugunda mubunge wa gicigo kiu engineer Gacoki Gitari augite thutha wa cukuru cio kurika ni makambika tafarira ingita icio miena ya gicigo na Kemri Moya. Johnson Muriithi ni aratariria. Supervisor on site KMTC so far tuthiite wega biu tuna work program ya 32 weeks of which tutawanite nayo wega ni aria marathi na mbere na gutwarithia mwako wa KMTC mwena wa Kirugu ya gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati nere gukorwo iri KMTC ya mbere kaunti ya Kirinyaga nere tanyite gukorwo ikivuthira ciringi milioni 565. The total cost ya project ino ya milioni 565 million kwa engigoka ethire view no tukuwa tutire thire pio ithu turenda kwamba gukorwo na ciana citu ikithomera guku nikiatha kinya andu a biacara gukirugya mavote gwaka hostels turenda na kugukure niyo ni uramenya turenda kutus na Kirugu inyitane. Ingara mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari cukuru urigitani gukorwo kibingura kaunti ya Kirinyaga na njira nene. Contract ira twari nayo ta wabici
driver yari ya wiki yari ta mwaka mugima 52 weeks but contractor marani confirmera nimegutinia nyundo wala mekirite labor force njega nimegutinia kavinda kau na mithenya ta 20 itigane ta 32 nĩgũkorwo makĩbeana handover ya project ĩno na ona magĩkaga handover nĩ ũndũ no tũreka kinya dormitories through the ministry ya housing ngũrecommend kwĩ andũ maraneana contract ĩno na nĩtũkwaria na kinya na directors gũtirĩ bata wa kũne mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ aya nĩo familia na ground ĩno nĩo moĩ na nĩtũrona mararuta wĩra makora magiaka hostel mwako ndurathi na mbere bakuvi na thivitari nene ya Kiruguya ni ngwatanĩro ya thirikari na bamwe na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga irutete mugunda guku mwako ũgĩthi na mbere wakorwo kiandika peũ njithi kuma kaunti ya Kirinyaga andikite ni aguko na again within that is Kagumo huko Kutus na maneno ya Baricho Karia Richard Ngari county serve by profession ni director wa public works Kirinyaga county nyondo wa mwambirio cio mwega twina kirigirwa ati maundu mangi mega ni meguka na mbere county no itu tugurumito na ciana citu itigatindaga igithie county cio cingi gwikatia gutu guthoma na project icio cioka guku itethagia nginya andu makona mawira na onda go supply indo ta irio na ki ngirivotri ni FM kuma Kiruguya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 amũkĩra mohoro mangĩona ciĩhanda thaa 4 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a Inoro Rushine Angĩkorwo mwana waku nĩ arabatara ũrigitani wa nerves nĩ ũkamũtwara kiriniki-inĩ ya Aga Khan University Hospital harĩa Silver Plaza na Nyuki Town. Kuona ndagĩtarĩ nĩ ciringi 400. Kiriniki ĩno ĩgatabanio tarĩki 7 mweri ũyũ. Hora 0737 000 022. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugana umwetu Inoro nikuwa moshie Inoro shesheni hakuhe nawe.
the innocent. Inone bishemwe yakora daina. Ona maroa my invitation. Ke unoki enyo ni tigagiriro. Dadi teka vera da hey that you Dubai. Ke unoki enyo ni tigagiriro. Dadi teka vera da hey that you Dubai. I find you not guilty of the accusation brought forth with this court. You can leave. She talk about Jenny sings. Everybody talk about the innocence. Thank you so much kwa hamwe na ile mushini wote kinota 9 FM thaa ithatu na hitukite dakika 24 thaa ithatu cia rucini kaitukia dakika 24 na ni ngatho gukorwo hamwe na ithui thina mushi wote kinota 9 FM njitako na free mwenyewe Jeremiah Kibandi JK tuko pamoja na wewe na geoka Saturday no iragithie gukaga wega muthenya uri koragwo uri wa maundu maingi muno muthenya uri andu mathiaga maundu matiganite niguo mathiaga magongono matiganite kwina uthoni kwenda marathi uthoni muthenya umuthi geoka ni ukihaririirie nigetha ugithie ugakinyitirire ndona no gagitana no mundu athia nigetha gagithiro mundu athiaga nigetha nayo gagituika no ekatia na kuno akuno agithiro ndugaikorwo we twino wera kuno no ukiaga ugithie wera kuno gutumanaga ni wega ukamenyaga andu ni windo ni wega gathiaga kuria mari ya wathi ko akone handu wetwo witigatigire na wakinya na ritho wira gonirego ndimenanagirwo ni wega wikinyia andu makuone mumenye wiku tondu na werire ugatuika ni ukagea na kaundu to gutiri mundu tari na undu ukinya gukahanika wahota gukorwo nayo nduthiagira andu wira waku no gutumana no mbeca na hindi ni gugakorwo gibatara andu na magutumire mbeca matumirwo mbeca ndu itigakota gwikira maundu mandu na batara gwikirwo ndukahota gwikirwo kaundu Samir sawa sasa mambo kachingching thank you so much na Karizde wa mushai mukimenya ati mundu ungitwika wira waku no kuneanaga mbeca ni ndithiaga handu ni ndianeanire hindi ugabatara andu ukore riu amagwikirie mbeca itondu ukimaikagiria magwikimagio uguo twikagiria na tondu gionekaga reke tugwikirie mbeca ici nikahota gwikira maundu maria andu cima nikahota gukuinira uria awa masimo kaga kuina mamasi wothe irugeithika muno makiria awa masu uria maringithagia rwimbo makina haria ni icoke thutha cioke ikihuraga honi ni icoke thutha ni ukahota mbeca ici no ikwata gwikira uguo itingihota uguo ni wega kunyitanagira na andu ndiria wetwo handu itekagira guthia nigetha kanyitanagira na andu ni sawa nigetha onawe ugire ugakiga na kaundu gakiga na horo cio wa ugitirwo aria manathi mohiki twamwendithiria thabari njega na aria manathi uthoni twamwendithiria maundu mega aria manathi parento tondu no ukigire no horo cio wa parento ndu magithiaga kindu gitagwo parento igugithi gukihoya kirathimo kuma kuri aciari ona inyu twamwendithiria thabari njega aria angi no magugithi makiumagaria arata yao magaria andu ao na maundu matiganite uguo muthenya wa Jumamothi wi maundu maingi muno makiria ni uri mihango mingi no uria tugire na atwadia na Fidelis tugire atiriri thaa ici kwina mburari ni wega andu makorwo makiri na umenyereri mwingi muno makiria butikaga gugithie kiundu-ini mugikore ni mbura ni mwambia kuhingicana nayo na no amenya uria irakiuna na njira nene na muthenya umuthi gwatuika ni kura ingi nene kuringana na aria makironaga horo wigi maria maturigicirie na muno horo wigi riera
maraugare mbura nĩ kura nene umuthi uguo andũ makĩgĩa na horo cio ũkĩmenyerera andũ maraire Nairobi andũ nĩ maraire andũ makomete nginya nyũmba cia gendi angĩ makomete ndona nyũmba ithĩ ngari ndũmĩirwo mbica uguo nĩ mũndũ tagwo Mbugu wa Mũngara ndũmĩra mbica after mbica ĩngĩ cia ngari ũrĩa ihana ũrĩa kũhana Mbugu kana mwa Mũnga arandũmĩra ũrĩa ngari ithũkangĩtio baithĩ ngari ithũkangĩtio mũno makĩria nĩ maĩ ũmenye rĩu ngari yagucio nĩ maĩ yatithĩkwo nĩ maĩ ĩthiaga rĩu gagĩkorwo kĩbati kĩmire kĩbo kĩki kĩa hambere nĩ gĩcomokire nĩ yathũka injini ũguo andũ makandĩka mũtiga mũkĩrore andũ acio nao mũkĩmarora na ritho rĩa tha na ndikana by the insurance nĩ iroraga horo wa maũndũ ta maya maũndũ marĩa mwĩra mũndũ na karoraga mũno makĩria cover ĩrĩa woyaga rĩ ũgakĩroraga kana nĩ hutagia na horo wa kĩguũ tondũ no kũrĩ na insurance makiuga we twarĩtie horo wa mũtino ngari ingĩgũthana na ngari ĩrĩa ĩngĩ no wakinya nĩ kĩndũ gĩtagwo ndĩrĩ mũndũ tagwo Hosea nĩ ohĩgĩrĩire mũno horo wa insurance cia ngari atwĩre mũndũ anakinya ngari yaku nĩ yakuo nĩ maĩ rĩ kana nĩ yathũkangio nĩ maĩ rĩ nĩ rĩhagwo ta ngari ĩrĩa ĩngĩ gũthanĩte na ngari ĩrĩa ĩngĩ kana ũrĩa mũndũ gũthũgwo arĩhagwo yagĩa na mũtino kana hau wĩragwo ĩyo tũtirarorete ndĩrarĩ thĩinĩ wa cover tondũ rĩu gwacokire gũgĩtuĩka hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire na ũhoro wa mĩtuthũko ya tũbomu gũkũ haha ũguo nĩ kwagĩrĩire na ũhoro wa terrorism nĩ ekĩrirwo hau ũguo gũgĩtuĩka rĩu no ũrĩhĩre ngari yaku tondũ ndĩmenya kana nĩ ũgũcemania na tũmũndũ twatuthũraga handũ o hothe na rĩu ndikana ũhoro wa ningĩ wa kĩguũ kana ũkĩrĩ thĩinĩ wa insurance nĩ ũkavagwo the insurance gwĩciria tũrĩgĩa na ũhoro ũcio ũkĩmenya na mũtaaramu tũkĩmenye kana nĩ ikoragwo ho Sami Kĩrĩ geithĩka mũno makĩria Maina Food wa Iratũ kuma mwena wa Kangango ha Bato nĩ geithĩka mũno makĩria Charles geithĩke mũno Charles Karanja geithia maiguũ ketagwo Karanja wa Kĩmori kuma mwena wa Gĩthioro kũrĩa mwena wa Komothai ageithĩke mũno makĩria asante sana mũndũ tagwo Charles Karanja Rĩtio Njengo na renda kuona family yothe ya Njenga wa Ngotho mwena wa Gatundu mageithĩke mũno MC Rukwaro wa Mũriũ pamoja sana happy birthday to me ucio rakũngũĩra birthday yake mũthenya wa ũmũthĩ happy birthday Rondi kutoka Meru asante sana Rondi salimika sana Maria Frank salimika sana pia wewe Magikuria geithĩka mũno makĩria Jane Gitonga thank you so much Kende Mengo geithĩka mũno mwana wa Gĩkono nĩ ageithio nĩ mwangi wake oh yes today is Saturday agĩcoka kĩũmbandũ nowe baby akũmbire mũthenya waku special ndarora tũmaitho twaku ndaroraga smile gaku ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yaku ĩgatuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa no nyũmba ngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba ndĩrũgamaga ũkahora reke Ngai atwakĩre no ũkahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania wewe wakwa na niende wako na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania no nyũmba ngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba ndĩrũgamaga ũkahora reke Ngai atwakĩre no ũkahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako
waku na gutiri kindu kana mundu kingihota gututigithania wewe wakwa na ndinde waku na gutiri kindu kana mundu kingihota gututigithania hakuna kama wewe Yes. Ade Prince neboro thaka muno makiria wewe wako nani ende waku menete mundu soko murige na ni muthenya wo muthenya nururigithagio na njira nene muno makiria ria mureko hiki aria hothe murekiro hiki na muthenya wo muthe mutute niguo muthenya wanyu wa kujithithanio tunawatakia kila laheri giko kiega na muturire mwega thutha-ini uyu mutikana thikiriria andu nemogaga he gwake kondu kwaremire tigana na ucio ni atigane na gwaku Peter Karanga geithika muno makiria okay udeni twarikia nake Wadaro mundu toko Peter Karanga nitoko twarikia na Wadaro no muthenya wa Saturday ni jini tukagena ihinda riake riaga muno tugakorwo na riono ni jino ngakimugeithia ni ngamukinyiria ngeithi ciaku Mr Karanga geithika muno makiria engineer kama salimike sana Jawago ona geithika muno makiria na gedro na hahogo ni Magi geithika muno makiria Miriam Wanyama Kima haya Miriam Wanyama Kima tunagaku Magi geithika muno makiria na Wanyakyugi Junior salimika sana Kimani kuma mwana wa gwataniro wageithia wadute mushorwe Mr and Mrs Patrick Muigai me Mathuki Elbago na ikariothe kihingo na Maunaro kokura mwana wa Joro mageithike muno makiria Mr Karanga nimekuona Mr Karanga ni mwalimu wako wa biology geithika muno mwalimu na ninginaga ndakuona ngakimenya bas nema ni twakurire Idike muno Mr Karanga ndogera ihinda riega sio Wangwes how are you Wangwes adakura wa hudu na magithio muno ni Karis de Amushai na adakura mwana wa Mathioya othe mageithikira magena ihinda riega Susan Mumbi wa Gwadaro geithika muno Mumbi wa Gwadaro salimika sana Shoba wakagio thank you kuma mwana wa Kirinyaga no akijira akiri haria handu etagwo Kiambu Mall ethiaga hau gabaithige tukagona Shoba wakagio na java ingi makoragwo nacio hau uguo geithika muno Shoba wakagio na ngithenire mukorwo na haria Kiambu Mall Kiambu Town sawa Mwadha Bobo wa Makobo kile ndako na muno makiria thank you DK Karaja how are you my brother Ngoina ngainera inarando ine mathire maireria kundu itange kinyana magururi ekana ndonye ndithini wa mwiri ukainera baba mena maito ekunjara na kundera wega ona ngikoro ikwari hindi ya mbara Nengoinera Simoni wa Kongo anyonirie ngitandike mwana ibaba kiuga indoko ngita ina kemaitwa kiuga thienga thome Raigire nengo thie Mombasa Kathambire imae-ine macumbi ijwe mandabu nande musakiki ina nyinuke ngaragia githweri iugwitwo na ndongitwo Salome iwaikeire riria tari kindu
Egwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba, agetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka. Tũthĩgĩtĩ ndigacoka rĩngĩ, nderirwo ngũrwo na ndemengo, nacio nguo ciakwa ciakio mwaki, na gĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩrembo. Ngita yakwa yarĩrire na tha, ĩtorĩa yarĩrire tũkĩũragwo, nĩ mũthũngũ na watho wa wĩũge. Njiko witũ ndigagũkirĩra, wanyoneire biringanie Kiambu, ĩne Kiambu roi nowe wanyoneire. Sare vitu niyo ngekanjaga, ukanjaria njĩra ya Mombasa, ya mũgithi tarĩ na gĩthioro. Ngita yakwa yarĩrire na tha, torĩa yarĩrire tũkĩũragwo, nĩ mũthũngũ na watho wa wĩhũge. Njiko witũ ndigagũkirĩra, wanyoneire biringanie Kiambu, ũiyĩne Kiambu roi nowe wanyoneire. Ukogwo, ukogwo. Etagwo Hinga wa Munywa. Kada etagwo eletwo Ken acha nisome text ya jamaa anaitwa Ken Mwaniki Ken Mwaniki Ken anajira hii nyingine mwecheche. Mwecheche ndiramenya ni kuga atia. Ndaigwa ndi question modoga hiyo ni nyingine mwecheche. Ndiramenya mwecheche no gucia mwecheche no kuga ni ngine ni kari sithio. Yes, itagwo ruga na igithie gicenjagia. Ithuĩ kiruga kĩrĩa tu gĩthiĩte gĩcenjetie. Ndacerire mũtwa nitwakorire ceri makĩaria kĩngũthũ. Kĩngũthũ nĩ kĩrĩa maũndũ mwaragia rũthiomi rũgacenjia na njĩra ĩngĩ. Ndĩra rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Musai Mũhero boinaga ndĩrathintire kwa nyina wa ndũntũtũ. Gĩthime ntĩra karũĩ-inĩ wega wontothe wathire na rũntũĩ. Ni wa genteri getigwo de kontete yani rugo kĩngũthũ kĩrĩa rĩu yarĩ ni yarĩ Sheng by then ithu tukikora ru Sheng iyo yagiukire thaa ici ĩngĩ ĩrĩa ĩkuo thaa icio na ndũngĩnyithania kĩrĩa kwerũ kuna mwecheche tegũthiĩ tũthiĩte ũguo akwe kĩndũ gĩthia gĩcenjagie na njĩra nene mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo ruga nĩ cenjetie na njĩra nene mũno makĩria. Mary Hector gĩthika mũno makĩria Arsenal baby arauga nĩ mu Arsenal by the way Arsenal mũthenya ũmũthĩ makĩrĩ na ngucanio. Arsenal nĩ ĩtubire gĩtongorete thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha kwa ihinda rĩrĩ no mũthenya ũmũthĩ matiragĩthaka thĩinĩ wa ngucanio cia ligi ya Ngeretha ũguo nĩ mareciria atĩ nĩ megũthiĩ thĩinĩ na mbere gũkĩhota ũrĩa magĩthiĩte na mbere na gũkenwo na timu iria ingĩ ĩrĩa atĩ makiuga nĩ magakĩhota rĩu me gĩkombe-inĩ kĩa FA na nĩ raundi ya gatano gĩkombe gĩkĩ kĩa FA na megũthiĩ gũthaka na gatimu gĩtagwo Mansfield. Nĩ timu ĩno ya Mansfield nĩ timu ĩmwe ĩtongoragio nĩ
ni Nigel Clow, na Nigel Clow anakorwo gitongoria baba wanu by the baba wanu ari coach wa timu ya Derby County odoma na timu ya Nottingham Forest, na ciathire timu igithinginya ikihota gikombe giki, no mundu tagwo Nigel Clow ndari ahota gikombe ona kimwe na timu ino yitagwo ya Mansfield, na ugwa kire na mweke bwega muno mathakiria muthenya wa muthi gukionania baba wao uri wamurerire na kimuni uhoro wigie kurama gutwagoria thiini wa irafu ati no ahote gukorwa akihotana aginya gikombe giki. Ugwa Arsenal ndatemena munyaka muthenya wa muthi no mathi macemane na gatimu gaka kamandure wega biyo gure de haraujeke wega ta uthi ndena haha mundu haha urajira atiriri FA na Carabao na EPL zote tunachukua hadi UEFA Champions League. Oh, okay. Ni Mary Hector arauga na manathi makioyaga ikombe ciothe. Mimi ni wa timu kubwa Great Man U. Wow, ni mundu togoricho no wa Manchester United. Uri tukena reme ukoro magithaka magicemana na timu ya Mansfield thakenda ndagika 15 hari na ngucini ingi ni ya Chelsea no manathi kare mamakagwa macemana na timu itagwo Wrexham. Iyo ni ngucini ingi nayo Mwecheche thini wa gikombe kia FA. Hari timu ngucini ingi Mwecheche ni Newcastle United igithaka na timu ya Manchester City, na no gukorwo githako thaa 5 cia utuku. Ucio nicio ngucini iri gukorwo githako muthenya umuthi. Aria makire no horo cio wa ukende ukimenya ligi ya Ngeretha ria kihana muthi gutina ligi ya Ngeretha, no twi thini wa timu ici cirathaka thini wa gikombe gia KFA thini wa raundi ya gatano. Rucio Fulham magathaka na Southampton, na timu ya Port Vale thaka na Sunderland, Leeds United thaka na timu ya Norwich, Monday no timu ya West Ham thaka na timu ya Brentford. Katika kibe hiki turakionire timu ici igithaka thini wa ligi ino ya Ngeretha na Manchester United macemani na Roma 10 a timu ya Newcastle ona mageretie tiri ona ki Man City turecirege no gugiko kiundu nayo iracemania na Nottingham are muonayo unege koyo woigire wayatora nyokia mucie tuirende mwetigagira ngona ngomwaleria nume omuthene ndatua mikoa wasiaro mwakinyongithie na tondo manekeitheka no nginya nyumure ngoro nikuyaria njetawo papa toma na mwere de bashara ciana ciakwa cimagoro wenge urura kuona cio na ninyendaga gukwarĩria no nende guoya wa hiki no nyende warie gĩkũyũ wĩ gĩthũngũ nĩkĩnicaga teterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane teterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane Kaka designer Rotoga mwenye tuwese please Nakorwo nindohetene Wengarata ya Mariamu Ngeohaga na jamu na tungĩendanire tene irahuanaga gapopi kaithĩte mũtang'oe ndarekererio hĩtũke no ngatigo ngĩarĩria gĩterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane teterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane Watutua umeretie mdogo niwajekerire ngoma cia
wendo itamenyanagia tukiumira wira-ini nonginya ngoreva ungihitia wageguka kea gikaiyura ngoro nganyitwo ni mboeka ataria twana twahiti eterera tutwarane Carolina gokinya manene Carolina nginya manene gukinyira tutwarane eterera tutwarane Carolina gokinya manene Carolina nginya manene gukinyira tutwarane Wano Ndenda igwete gukua Ukugetwa ni mutoka Ndarigwa kotaramaka Yugenyitwo migwate Nagahoya ndugakorwo Ni wendo wathie kuheana Kenire Jumatatu ndakuona utari muthayu eterera tutwarane Carolina gokinya manene Carolina kenie nginya manene gukinyira tutwarane eterera tutwarane Carolina gokinya manene Carolina kenie nginya manene gukinyira tutwarane Ngoma ciakwa no iorere weterera tutwarane na wĩtĩkĩra twendane nyota wa wendo ndĩnaguo wanyotanga kunyotora na noga ũkanogora ũingĩ wendi wa Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩendete wendi wa Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩ eterera tutwarane Carolina gokinya manene Carolina kenie nginya manene gukinyira tutwarane eterera tutwarane Carolina gokinya manene Carolina kenie nginya manene gukinyira tutwarane usiende mbali Wanyawira Inoro shesheni hakuhe nawe Jagora na maretwa Ndacokore ngĩgũcokia ngatho nĩ kũrĩa guothe tumĩte nawe twarĩ kĩrĩko nĩ ũkangitĩra ũthiĩ mbere ya kũthike marima nĩ ũcitĩte marĩtwa makwa ũkajagũra kũmenya ciathĩ nĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku wenda gũtũria wendo ũyũ witũ gũtiarĩ njĩra kwanyitanĩte ngateng'eretio nginya ngahũma kĩnjĩra mwana ndũgetigĩre ona ndũkamake ndĩ hamwe nawe nĩũnjĩtĩte marĩtwa makwa ũkajagũra kũmenya ciathĩ nĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku wenda gũtũria wendo ũyũ witũ nĩ wahandire
kiambia kumera gukigitira gugithakara iriko cia kuma nĩingaga ndaoya ndandindũkana ndige nĩũcitĩte marĩtwa makwa ũkatagũra kona inya cia thĩ gĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku wenda gũtũria wendo ũyũ witũ kũu werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kĩmeria njũĩ nyotokere kuo kwaga kĩruru kĩmeria mĩtĩ bũrũri mũmũ kĩgĩa na riri nĩũcitĩte marĩtwa makwa ũkatagũra kona inya cia thĩ gĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku wenda gũtũria wendo ũyũ witũ amũkĩra ngatho ciakwa ndadi niĩ nĩkuonete ngagũtaũkwo kũu tumĩte nĩũnjoete ũkanyitĩrĩra ndigatirũke nĩũnjĩtĩte marĩtwa makwa ũkatagũra kona inya cia thĩ gĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku wenda gũtũria wendo ũyũ witũ nĩũnjĩtĩte marĩtwa makwa ũkatagũra kona inya cia thĩ gĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku wenda gũtũria wendo ũyũ witũ atagwo Shiro Mungai rũbũrũ akarĩtagwo ngatho yes rũbũrũ wa Shiro Mungai rũbũrũ rwĩtagwo ngatho Ngai nĩakũrutĩte kũraihu na nĩegũgũtwara kũraihu na Shiro Ngai nĩnjũĩ nĩegũkũririkana njĩra nene mũno makĩria wĩhoke Ngai na nĩũkuona maũndũ marĩa gũthiĩ na mbere na gũgwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ waku thiĩ na mbere na kũmwĩrĩgĩrĩra mũno makĩria Shiro Mungai Ngai nĩaracenjia mũtũrĩre waku na njĩra nene mũno makĩria sawa yes nona tũtigarĩte ndagĩka ithathatũ tu nĩgetha cihande thaa 4 ririkana cihanda thaa 4 nĩ nderetwo gũkorwo tũkĩrĩ na timu ya Mũigarĩko na ndona nĩ hĩndĩ mareharĩria nĩgetha makorwo makĩingĩra nĩgetha matũtwarithia hau hangĩ maũndũ makorwo marĩ mega mũno makĩria na nĩ ngatho arĩa ndĩrona gũkũ akina Monica wakũra mwena wa Kitengera thank you mwarĩ wa Chege Gacembe finest geithĩka mũno Wanjiru thank you mũno makĩria na Arab Jomo Dia kuma mwena wa biashara ward kũrĩa mwena wa Roiro geithania mwena ũcio no gena ihinda rĩega referee Tera Joy wa Macharia aikare timu yake ya Liverpool nĩ andũ a Liverpool okay sasa Liverpool matiri handũ acio tũtithira tũkĩbicana nao tondũ na matiri handũ makuhĩrĩirie hakana matiri handũ makuhĩrĩirie ona timu ona ĩrĩkũ harĩ iria cirakĩhĩtahĩtanĩra either gũthaka thĩinĩ wa UEFA Champions League ona kana timu iria igũkorwo ikĩhota thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ timu iria ingĩhota gĩkombe kĩa ligi ya Ngeretha nĩ either Manchester City kana timu ya Arsenal Arsenal ĩngĩhĩtia ĩgitũke hanini gwĩtagwo kũgitũka ĩgitũke hanini peke yake rĩu yahota gũkorwo ĩkĩigua gĩkombe nĩ kĩrathire nĩ roreri aya na Manchester City ĩngĩhĩtia rĩu ũguo ndĩronire yambia kũringaringa ũguo nĩ gũkiuga nĩ kũnengereria mweke ũcio timu ĩno ĩtagwo ya Arsenal gũkorwo ĩkĩrĩ na mweke ũcio gũkorwo ĩkĩhota gĩkombe gĩkĩ Manchester United mwĩhoko wao ũrĩo ndũrĩ ũrakua biũ ona thengia gũkorwo makĩhotwo ngucanio ya mbere rungu rwa Kariuki ũrĩa ũkoretwo na timu ĩno nayo nĩyo ngucanio yao ya mbere marahotirwo nĩ timu ya Newcastle United anyway macio no gũkĩria ũguo tũkĩeterere tũkĩone maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩhana rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũcokeria ngatho mũno makĩria haya rĩtwa Kĩmotho maithia tũrako rĩtwa Kĩmotho geithĩka na nĩnguonete mũthee Kĩmotho woi Kĩmos habari ya Kĩmotho Mr Kĩmotho geithĩka mũno makĩria na ũgĩe na ihinda rĩega Mr Kĩmotho salimika sana Lucy kumbukana na kuona mathano matarakĩnjĩtĩkĩria no ndĩmũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo hamwe na enyu mũthenya mwega wa Saturday
ngayeta ndetokona na inyo muthenya wa Jumamothi eno ĩngĩ yũkĩte maũndũ makĩagĩrĩra na tũkĩhoe mũno makĩria andũ matigae kuo nĩ mbura ndero hena mũndũ ronekana harĩa Uhuru Park cia tithikirwo nĩ maĩ nginya hau Uhuru Park na mũndũ ronekana mwĩrĩ ronekana hau ũguo na mũndũ nahũrĩra thimũ akanjĩra hena mwĩrĩ wĩ hau ũguo na nĩ mbura ĩno kumana na mbura ĩno ino ĩngĩ iyo eni good morning nĩ twatigĩire maũndũ ma rũĩ tũtimenyanaga niko salama ndiye na uru na karekera gwo kanini na basi tuonete mũndũ agĩcoka agoka ũguo rĩ we inukire atĩa he Nairobi nĩ koira egutia ura ni unakinyire wega ndakinyire wega kira ndirekire no ejira kungĩcia ti ya kunyitana ũguo iciranyitanaga ndanyitanaga muno gũthige togo thiti maũndũ maingĩ kugutie maũndũ maingĩ ona rĩrĩ ndĩragera ngeno ya James Gĩcũrũ of course ĩrarĩ na kĩguo kĩingĩ gĩthiaga gĩgakĩrĩra harĩ gũkũ kũrĩ handũ hathiaga hagakĩra kĩguo no na ningĩ gĩtirakĩrĩ kĩingĩ ta kĩrĩa kĩrarĩ na kũrĩa Uhuru Highway no ona makĩria nĩ atĩ andũ nĩ marendwo atĩrĩrĩ ma take some caution. There is no business gũthiĩ kũng'ang'ana na kĩguo atĩ ũkĩrage kũu na ngari na ndũrakĩinũka ũkarĩo ũgĩetetere hau like myself ndioimire gũkũ studio ndioimire around thaa thita hĩndĩ ya kĩguo kĩrahũahũire because I had no business going home. Ndũrathiaga kũrĩo. Ndirĩ na biacara ndĩarĩ ngeke mũciĩ, ndĩrathiaga gũkoma. Njoke ndoke ku. Kaboino ukinyire imwe. Ndĩmucerangire no ndĩho. Nene amenya kũrĩ ũrĩ. Ndĩrera rĩrĩ. Ndĩrera mũndũ gwĩtwo nyina wa twana atĩrĩrĩ ndũkae kũndanya tene mũno nĩngũcerangirwo nginya mbura ĩno ĩhũahũe. That is one and two. Ndĩona mũndũ harĩa South Sea akiugĩrĩrio nĩ andũ ena gakari ga Swift ga Suzuki araugerio atĩrĩ tiga gũkĩra rũgamĩra mũndũ reke maĩ maya meke atĩa arathiĩ arethinĩkĩrĩria karang'aranio karagwana na thĩinĩ. What business are you going to do at home? Na meruwa wĩrũinĩ gatagatĩ kũndũ twĩ kũrĩa ũrĩtwarwo so ona ithuĩ no twendwo to take some caution ta andũ rĩu tweherie ndeto cia thirikari because the government does not care about anyone thirikari as it is